Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri. Mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Kĩria nĩ rwĩmbo rwega rwa kĩrathimo rwa Bishop John Githiri na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ arĩkia gũtũkinyanĩria na atũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ o ũndũ ũrĩa ti ũndũ wa kawaida arĩ mũthenya mwega wa Thursday, Thursday ya mweri mĩrongo igana mweri 30 mweri wa 7 na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia nĩ tondũ nĩ atũiguĩra tha nĩgetha tuone mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũrĩ. Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na ambarario na atũgĩrio nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na nĩ agĩrĩire kũnenehio ona ningĩ tũtũgĩrio. Ngwĩraga niĩ ndĩmĩigagĩrĩra hau tondũ ndirangĩrwo ndĩmĩkĩre haha na ndiguaga. Koguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru hakwa nĩ honokete na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Rachel wa Kuria kana RK na ngakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩkĩte maũndũ mega gũtindania hamwe nawe na gũkorwo ũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ kĩama Ngai kuma itigana rĩa rũcinĩ nĩ ndĩrathathaiya Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩonire nĩ kwagĩrĩire atũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana hwaĩ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na twĩ live on YouTube channel ya Bishop John Githiri na oho twĩ live on his fan page na fan page yake ĩtagwo mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. Koguo nĩ wega ũririkane gũkorwo ũgĩta mũrata no gũkorwo ũgĩshare kiugo gĩkĩ, ũririkane nawe ũtatonyete thĩinĩ wa fan page yake ũririkane kũmĩ like na nĩgetha ũtuĩke follower among the followers arĩa me thĩinĩ arĩa twĩ thĩinĩ tondũ ndĩkĩrĩ ho arĩa twĩ thĩinĩ wa fan page yake. Oho ũririkane kũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yake ĩtagwo Bishop John Githiri na ngakena na ngagoca Ngai tondũ nĩ mwega. Ngakwĩhoya wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kwambia rĩu nginya rĩrĩa igĩkorwo ikĩhanda thaa 3 cia ũtukũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Twakũnyita ũgeni, karibu sana, karibu sana. Tũgeithio nĩ mam na nĩgetha akorwo agĩtũhingũrĩra na ihoya. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na kuma ira twagĩtigana Ngai nĩ atũikarĩtie na agatũmenyerera. Nĩ ndamũgenyithia inyuothe eroreri na ithuĩ tũrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩarie kiugo kĩa Ngai. Na rĩu tũrenda kũhoya tũcokerie Ngai ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũragũcokeria ngatho, tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa na tũgakwĩra nĩwe mũthamaki witũ, tondũ nĩwe watũmbire na ũgĩtũrehe thĩ ĩno na watũreheire na mũbango mwega wa gũtũhe maũndũ marĩa mega. Nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku, twahoera nginya mwĩroreri, twahoya ũhingũre matũ maitũ ma kĩroho na nĩgetha tũthikĩrĩrie wega, tondũ mũndũ ũĩ Ũrĩ na gĩthomo ndahana mũndũ ũtathomithĩtio, na nĩgetha tũtaũkĩrwo wega kĩrĩa ũratwĩra baba, na nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka, tũtwarane rũgendo rũrũ nawe, rũgendo rũrũ warũbangĩte rũrĩ rwa kĩrathimo, rũrĩ rwa thayũ, ona rũrĩ rwa gĩkeno. Noguo noguo tũrauga, noguo rũgũikara, o ũguo warũbangĩte rũgendo rũrũ rwitũ nawe rwa mũtũrĩre. Nĩkĩo twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtindania na ithuĩ, thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, thengio nĩ kĩgongona gĩtheru, tondũ we ũrĩ mũtheru baba, ũthamaki waku nĩ mũtheru, na nĩguo tũravario mũno gũkĩra mothamaki marĩa mangĩ, tondũ arĩa othe mabaragia ũthamaki waku na makaũmatha nĩ ũmarathimaga, na ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima, ona gũtũrathimĩra njiarwa citũ, ona bũrũri witũ, ona matũũra maitũ na makaunti, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ambarara Ngai kũhĩtũka igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa mabũrũri mothe, na nĩgetha tũhote gũikarania nawe baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru, ambanĩrĩria na ithuĩ, na ũikaranie na ithuĩ, na ũrĩkĩrĩrie na ithuĩ o wega, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi Kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ona ti itherũ tũrabatara ngoro theru, ngoro ikũhota gũtungatĩra Ngai wega, na ngakorwo nyororo Ngai ekũhota kũhũthĩra, nĩgetha ngoro ĩno mamĩrwo thiĩ ĩgathiĩ ũka negoka. Haya, thaa 2 ciatigia ndagĩka 6. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya kana thĩinĩ wa ibada ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndore ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrire kũhetũkĩra mwena wa fan page, na fan page ya Bishop John Githire ĩtagwo mahoya ma hwainĩ na Bishop John Githire. Mũndũ ũgwĩtwo Kezia Karanja nĩ ngatho, karibu, karibuni sana Reverend, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Caroline Penina Njoki, Ngai akũrathime. Betty Mwas nĩ ngatho, ona Joyce Kamau nĩ ngatho kuma mwena wa Kiambu, ona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mukuhi, asante. Pastor Dan Karanja, thank you nĩ gũtwĩra wĩ hamwe na ithuĩ. Kate Waje nĩ ngatho, kauga karibu Rev, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Jane, asante. Esther Isaac nĩ ngatho, na Nancy Kong'u, rathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Kate Wanja, nĩ ndakuona, Ngai wa muya kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na ndĩrona nĩ weta mũndũ ũgwĩtwo Mary Kĩirũ, asante, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrarĩrĩirie mũthenya wa ira, mam, tũrarĩria ciĩgiĩ atĩ maũndũ marĩa ona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũ wa Mbũi, no ndĩrakuona maũndũ kana rũri rwĩgiĩ altar nĩ ĩkĩranaga rũri, na nĩyo tũronire yumaga nja, na nĩ tũronire nĩ thiaga mũndũ harĩa hothe wathiĩ, rũri rũrũ rũkoima nja, altar ĩkoiga ũyũ nĩ wa kĩgongona gĩkĩ, koguo nginya Through the twana character. Through the character, wow. Kana mĩkĩre ya maũndũ ya mũndũ ũcio. Aha, koguo na wehumba nguo ĩrĩa wehumba, rũri rwaku nĩ rumaga nja. Koguo rĩ, na twacoka tũrona atĩ nĩ ikinyi na nĩ ikinyagĩra nginya twana twitũ, tondũ nĩ tũrona tũrakĩrora maũndũ macio mothe. Na oho nĩ tũracokire tũrarora tũrona atĩrĩrĩ, Rũri rũrũ kana kĩgongona gĩkĩ, he ũndũ twahutirie na tũtirarĩtie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩhi- nĩ nĩ kĩohaga, nĩ tuge nĩ kĩohaga na nĩ kĩhingũraga. Na mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Thursday, nĩ ngwendaga tũtonye kana tũgũtonya thĩinĩ wa maandĩko twĩna Pastor Jane Waigũrũ oro hamwe nawe, nĩ tondũ twĩ hamwe nawe na Ngai nĩenda tũkorwo ũkorwo nyitanire hamwe na ithuĩ, na ti ũndũ wa kawaida. Na to mũhaka ũririkane, to mũhaka, nĩ tũĩ nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ũndũ ũcio Ngai wa muya kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Koguo rĩ, tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, kĩgongona rĩ, thĩinĩ wa maandĩko, tondũ mamu nĩ watwĩrire nĩ kĩhingũraga na gĩkahinga. Aha. Nĩ kĩhingũraga maũndũ mega kana no nginya maũndũ moru? Ona no kĩhingũre mega kana moru, blessings kana curses, kũringana na ũrĩa tũragĩ treat, treatment ĩrĩa tũrakĩhe kana ũrĩa tũragĩserve. Tondũ tũronire ota rĩ, andũ a mwena wa right no mũhaka maserve ota yao kana mamĩtungate, tondũ nĩ ĩranindi gũtungatwo nĩgetha nayo ĩkĩmatungate. Arĩa left onao no magĩtungataga ota yao, na nĩkĩo tũkuona atĩrĩrĩ, nĩ tũrathomirie ũhoro wa Ephesians 1 verse 4, 13 to 14. Tareke twambe tũcoke hau nĩgetha tuone twaheo rũri rwa Roho Mũtheru rĩ, rũri rũu rũrĩ na hinya wa kũhinga ota ĩrĩa ĩngĩ ya negative na Efeso. Ephesians 1 13 to 14. Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Haya, ndĩmũthomere. Nĩ sawa. Atĩ kĩo ĩkoiga atĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, thĩinĩ wake ona inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro wa ma-rĩ, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio rĩ, ona ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka rĩ, mũgĩkĩrwo rũri nĩ kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo. Verse 14, na kũheo Roho Mũtheru ũguo nĩ mũtũrio wa mbere wa kuonania na ma atĩ nĩ tũgaĩirwo igai ritũ rĩothe, rĩarĩkia gũkũũrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio. Koguo tũrĩagaĩre kĩheo kĩa nĩ rũri kũheo rwa Roho twaheirwo. Mũtheru. Aha. Kĩheo kĩa ya Roho Mũtheru, nĩ tũraugĩte atĩrĩrĩ, hau kabere nĩ gũkoragwo na maithatũ memwe nĩ ya Ngai, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ma ya mũndũ, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ma ya caitani. Na tũrona ma ya Ngai rĩ, ndĩngĩcenjio nĩ mũndũ tondũ ĩrĩ na watho ũrakontrora nginya nature, na meyo rĩ, ĩkuĩte watho wa ota kĩgongona kĩa Ngai na ũgĩ wa Ngai nĩma. Tũracoka tũrona ma ya mũndũ. Mũndũ nĩoĩ kwao, nĩoĩ harĩa aikaraga, ma icio ĩyo ya ũmũndũ, ya human nature. Na tũracoka tũrona ma ya caitani, atĩ rĩrĩa muthagire kũhera mehia marĩa matatũ, kũraga Mũegyptian, kũgũithia maathani na kũringa ihiga, hatirĩ handũ aherire nĩgetha ma ya caitani ĩthire hinya, ĩdemoralizwo nĩ repentance, ĩtiguo? Na rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa maitha ici ithatũ rĩ, merĩa tũrerwo igũrũ rĩayo haha Ephesians rĩ, nĩ ma ya Ngai, ĩti ma ya Ngai. Na ma ya Ngai nĩwe ĩtũmaga tũheo rũri rwa Roho Mũtheru, tondũ tũngĩtĩkĩra tu o ma citũ rĩ, tũrĩ ta andũ rĩ, caitani nĩ okaga agekĩra iũndũ ingĩ na rĩngĩ tũkariganĩrwo nĩ gũkĩhera. No tũrĩ na ma ya Ngai rĩ, ĩratuonia ndehia rĩ, ngaigua conviction, kana ndakũigua rĩ, ngathiĩ kũrepent nĩgetha meria ya caitani ĩgathira hi Ĩgathira na hinya. Kuma hau rĩ, caitani ndagĩthiĩ hota-inĩ ya igoti-inĩ, tondũ nĩ amenyaga already nĩ mũhote. Ona wathiĩ igoti-inĩ agũgwe ũkũmweterera nĩgetha, tondũ kĩsi yaku nĩ ũgĩtwarire kũu rĩ, ũmwage, tondũ nĩ aramenya nĩ ũherire. Na warĩkia kũhera rĩ, caitani aiguaga nĩ aringwo. Nona no ta ũrĩa ũtoheire mũndũ, ndũĩ nĩ ũiguaga kĩũndũ kĩu, no warĩkia kũmũrekera rĩ, ithe ndũiguaga nĩ waririkwo thĩinĩ. Na koguo rĩ, meno ya Ngai rĩ, ĩrĩ na hinya wa Roho Mũtheru, nĩguo ndĩrenda kuga. Na thĩinĩ wa hinya ũrĩa wa Roho Mũtheru rĩu rĩ, tũtirĩ na hinya wa maroho, nĩguo tondũ nĩ tũherete thĩinĩ wa meno ya Roho Mũtheru rĩ, karũri rũrũ rĩ, kũrĩ na gate. Cihingũkaga na iria ingĩ ikahingĩka. Koguo hinya wa Roho Mũtheru rĩ, na rũri rwa Roho Mũtheru rĩ, nĩ ũhotaga gũtũhingũrĩra the gate, gates cia Ngai kana ihingo cia Ngai iria irahingĩtwo rĩrĩa tũreka mehia, irekĩrĩtwo lockdown. No ta national order, ta rĩu kũrĩ na curfew, no ũgĩthiĩ after thaa 3 ndũkuonia nyahunyu nĩ watho. Na order ya national tondũ nĩyo ĩranĩrĩire, nĩ for example ndĩrakiuga. Rĩu rĩ, nayo ota ĩno ya Ngai rĩ, rĩrĩa yonaga tũrathiĩ na mbere na ota ĩrĩa ya wisdom ya ĩtarĩ njega rĩ, ya wickedness rĩ, kana wisdom ĩyo nĩ ĩra invite the negative order for us, tũgenda maũndũ ma thĩ, tũkaga kũvalue kingdom ya Ngai, Ngai ndakenaga, ona kĩgongona gĩake gĩtiakena, tondũ tũtingĩahotire gũgĩserve. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa twacoka kũrĩ ma ya Ngai rĩ, harĩ ihingo ihingũkaga na Roho Mũtheru agatũhingũrĩra. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo rĩrĩ tũngĩthiĩ thĩinĩ wa Genesis 12 from verse 10 nginya na kũu verse 17 18, tũgũthoma hau. Genesis Genesis 12. From verse 10 nginya 19 hau. Twambe tuone atĩrĩrĩ, Abraham nĩ akĩte kĩgongona gĩa gũtungata Ngai, na kĩgongona kĩrĩa nĩ tũronire nĩ kĩheanaga protection na guidance. No akinya bũrũri ũngĩ rĩ, mũtumia wake arĩ mũthaka mũno, ta ũrĩa ũkĩonaga atumia nĩ athaka. Kana we wonaga atĩa? Nĩ atumia nĩ athaka, nĩ kĩndũ gĩa bata koto nĩ kĩndũ gĩakenia Adamu amũrora augire. Ĩni arora mahũa macio we. Rĩu koguo rĩ, mũtumia ũyũ gwĩtwo Sara rĩ, arĩ mũthaka mũno. Koguo makĩrana na mũthuri wa Abrahamu atĩrĩrĩ, mahenanie atĩ Sara nũ nĩ sister yake. Mecirĩtie arĩa matikũmenya o ta language, na matiamenyire. No rĩrĩa rĩu gũgagĩtuĩkire ũguo rĩ, hena ngĩti yahingũkire ta ya rĩu mũtumia ũrĩa onwo nĩ mũthamaki na anene a kũu, nĩwona, na makĩambĩrĩria kuga na mũhiki ũcio nĩ mũthaka mũno, nĩ mona ihũa rĩngĩ mataronete. Na rĩu rĩ, rĩrĩa gwathire ũguo rĩ, mũthamaki wa kũu nĩ atũmanire mũtumia ũcio athiĩ kũu. Rĩu nĩ endaga kũmũhikia tondũ akĩrĩ sister. No Abrahamu araigua ũguo nĩgetha protectwo na aheo blessing ciaku. No rĩu mũnene nĩ acokire gũkĩmenya nĩ sister, nĩ mũtumia wao, na nĩ okire kũrĩ Abrahamu akĩmũria atĩrĩrĩ, "Ũratwĩkire ũguo nĩkĩ?" Hĩndĩ ĩyo Abrahamu ahetwo nginya tũbũri, yambĩrĩria kũheo nginya tũindo, ĩ tondũ mũnene nĩ arakĩenda mũhiki ũyũ. No rĩu mũnene nĩ aguũrĩirio nĩ Ngai ũcio nĩ mũtumia wa Abrahamu. Koguo andũ arĩa nĩ maikĩirio mũrimũ, a disease, nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. Tondũ kũrĩ na ota ĩngĩ yahingũka ya waganu, nĩwona, na ĩno ĩngĩ rĩ, Abrahamu arĩte rĩ, nĩ ĩrama protect na ĩka protect mũtumia. No we eciragia nĩ ekũgĩa na thayũ na andũ acio, no rĩrĩa ĩyo ĩngĩ yakĩhingũkire na agĩkĩmenyeka, rĩu erirwo out nĩ nja, nĩ ũndũ nĩ maikĩrio mũrimũ nĩ Ngai nĩ ũndũ wa maheni marĩkũ? Macio. Arĩa metĩkia maheni, to kũrĩ o ta ya kĩhingũka, ta ya kĩhiko ũguo, kana ta ya gwakĩarĩria mũtumia ũcio atuĩke wao. Na rĩu rĩrĩa maikĩirio mũrimũ rĩ, othe nginya kingi nginya andũ acio a kũu magĩikĩrio mũrimũ tũgũthoma. Na rĩu nĩrĩo marealizire matiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Mũnene akĩoya mũtumia ũcio, agĩthiĩ akĩũria Abrahamu, "Ũratwĩkire ũguo nĩkĩ kũtũhenia?" Na rĩu rĩ, akĩmwĩra rĩu aume kũu na indo ciake ciothe. Rĩu haha ũhoro ũratũruta ũhoro wa hinya wa kĩgongona. Ĩni, gĩkĩ Ũrĩa kĩngĩ nĩ kĩama nĩkĩgitagĩra. protect na kĩagiria mahũrwo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩa mwena ũrĩa kĩa Egyptians gĩeciragia ũhoro wa immorality na lust. Gĩeciragia ũhoro wa hiki na ũthaka wa hiki o arĩa moka. No kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩaria. Rĩu haha twerekera ũhoro wa hinya wa kĩgongona na operation na ũrĩa kĩrutaga wĩra. Koguo nĩkĩ Abraham atigĩte aria ũguo na ũhoro wake ũgĩthira. Koguo kĩgongona gĩkĩarahũka na gĩkĩmarĩria kwanza na kĩarĩria andũ gĩkĩma arĩa protect, gĩkĩmahe security. O matiahutirio nĩ mũrimũ. Na no na kĩgongona kĩa Ibrahimu nĩkĩo gĩathire kwarĩrio ũrĩa kĩrwo menya ũhutie. Ĩĩ, gĩgĩthiĩ gĩkĩarĩria mũthamaki, gĩkĩmwĩra ũmenye ũhutie mũtumia ũyũ nĩ wene, na agĩikĩrio mĩrimũ. Tondũ rĩrĩ, kĩgongona kĩu kĩa immorality rĩ, ndũĩ nĩ cast, by the way, nĩ kĩrume. Kũrĩ rĩu ngĩti icio cia curses na kĩ. Rĩu twarora ũrĩa kĩrutaga wĩra rĩ, nĩ tũgũcoka kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na tũikare o kuo, tondũ onakĩo gĩkĩrĩ na abundance. Onako Abraham matiahenanirie rĩ, no mangĩagĩire na abundance, tondũ already marĩ arathime nĩ kĩgongona. Mwathani agocwo. Na rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, ngĩti ĩyo yahingũka rĩ, kana mũrango ũcio wahingũka rĩ, ndwarĩ mũrango mwega, warĩ mũrango wa immorality, adultery, sexual immorality. No gĩkĩ nĩ kĩaririe, gĩkĩkania mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Amen. Koguo ngwendaga kuga kĩgongona nĩ kĩhingũraga, na kĩahingũra rĩ, nĩ hinya ũrĩkũ kĩahingũra naguo? Nĩ hinya ũrĩa wa maheni kana nĩ hinya wa ma? Tondũ nĩ tũronete atĩrĩrĩ, otarĩ na truth, otarĩ na honest truth, nĩ ma ya Ngai, wĩhokeku wa Ngai, ũthingu wa Ngai. Amen. Namba 4 rĩ, gwathĩkĩra Ngai. Ĩtũtironete kĩgongona kĩa ma nĩguo kĩrĩ. Nakĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩa maheni rĩ, kĩrĩ na lies. Namba 2 kĩrĩ na dishonesty. Namba 3 kĩrĩ na wickedness, ota wickedness ĩrĩa tũronire kwa Nuhu. Nĩguo namba 4 rĩ, kĩrĩ na rebellion. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtironire o cierĩ rĩu nĩ ikwĩhingũra. Kĩoremi. Kĩoremi. Kĩrĩa kĩehingũra kĩa wickedness rĩ, harĩ kĩndũ kĩroraga. Ta rĩu nĩwona kĩu kĩaroraga hiki, o mũhiki woka hana ihũa, ona matirenda kũmenya. Na mwena ũyũ ũngĩ, gĩkĩ kĩngĩ kĩrarora righteousness. Nona itingĩtwarana. Itingĩtwa, nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ĩni, na ira operate differently, na irĩ na powers, tondũ kĩrĩa kĩrĩ na negative powers, gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩa kũheana muoyo na maũndũ marĩa mega. Rĩu ciambĩrĩria kwĩhingũra gates icio, nĩ tuonaga maciaro, na hau nĩho ũmenyaga atĩrĩrĩ, ĩno wisdom ndĩrahũthĩrĩte nĩ ya ma na ĩragucia power kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩama, na nĩkĩo ndĩrarathimwo. Koguo ona kĩandathima gĩkĩ kĩama, kĩrĩa ndaheo nĩ kĩgitĩre, maũndũ marĩa mothe ndaheo nĩ magitĩre, foundation nĩ ngitĩre, ĩtiguo? Na rĩu koguo rĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere. God's protection in the altar level. Mwathani agocwo. Rĩu koguo nĩ tũgũthiĩ tũrore hau ũguo, tũgĩtũthomere. Wow, twĩ Genesis. thĩinĩ wa Genesis na tũrarora hinya wa kĩgongona, ũrĩa kĩgongona kĩrutaga wĩra na ũrĩa kĩhonokagia na gĩkarũĩrĩra mũndũ. Na obviously kuma Monday nĩ mũndũ nĩ akoretwo akĩmenya nĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ. O nĩ ũkũrĩkĩtie kũmenya, tondũ ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa gayism, githĩ to gwĩtia gĩtagia kĩgongona o kĩu? Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa maheni, githĩ gĩtiĩtagio atumia na athuri arĩa maheni? One. Mũndũ akorwo e connected na andũ a maheni tu. Nĩ foundation ĩgĩkĩrĩ its own material. Rĩu icio nĩ material ciake. Ciao cia maheni. Ĩni. Nigetha matonge na marĩe na manyue, no mahenanirie. Ĩni. Koguo mũndũ emenya nĩ atue matua. Koguo kĩgongona nĩ kĩaragire. Reke tũrore ũrĩa kĩagitĩrire Ibrahimu na kana mũtumia wa Ibrahimu. Maandĩko makaiga atĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 12 kwambĩrĩria verse K10, atĩ naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu, nake Aburamu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio arĩ. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aatigairie hanini akinye Misiri, akĩĩra Sarai mũtumia wake atĩrĩ, "Rĩu rĩ, nĩ njũĩ atĩ we wĩ kĩrorerwo kĩa mũndũ wa nja." Koguo na Ibrahimu nĩ understanding gũkũ kwarĩ na kĩgongona gĩkĩ. Nĩoĩ akĩũĩ kwarahota, ũĩ kwarahota na kwĩta Ngai rĩ, ũkĩũĩ onawe na nĩ ũramenya wisdom ĩrĩa ũrahũthĩra. Yũngĩmenya arata arĩa mũceraga nao nĩ a kĩgongona tofauti, ũngĩka atĩa? Rĩu nĩ kũmahoera ĩ, toko matiremenya ĩ, ũmahoere, wĩre Ngai athiĩ amateithie. Watũma Ngai nĩ athiaga. Ĩngĩkorwo kĩgongona kĩu gĩ thĩinĩ wakwa Rĩu kana gĩ thĩinĩ wa itirattractana. mũndũ. Ciĩtagwo character attractions. Nona Ĩĩ. Ciĩtagwo thĩ tũtiraugire harĩ na altar, harĩ na character, na harĩ na temple. Tũrauga mwĩrĩ ũyũ rĩ, it is a temple, a home of the Holy Spirit. No thĩinĩ rĩ, kũrĩ na altar nĩguo cira network, na harĩ na wisdom, na thĩinĩ waku kwĩna character. Rĩu tugaga character attraction. Character is very attractive. Ona ũngĩrora Joseph rĩ, arĩ kũrĩa arĩ athiagĩra magongona, magerio ma kĩgongona kĩa negative rĩ, character ciake nĩcio cia attractire kinyi, ciarĩ thaka mũno, cikĩ attract mũtumia wake. No twĩragwo the presence of God, kana ota rũri rwa Ngai rwarĩ o thĩinĩ wake, koguo nĩ ahotaga kũ resist maũndũ marĩa moru, ndakahingĩrwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ. Gĩtiguo wathire ona mamũtwara prison gate kana prison, kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wake kĩna rũri rwa Roho Mũtheru no kĩamwarĩrĩirie. Gĩthiaga gĩkwarĩrĩirie okorwo ndũrakĩhĩtĩria, no wakĩhĩtĩria gĩkahinga, Gĩkĩ gĩgekĩra twĩrirwo lockdown. No menye kĩheo kĩrĩa altero nĩ twĩrirwo thĩinĩ wa Aefeso ĩrĩa twathoma. One. Ephesians nĩho twathoma na tuona atĩ chapter 1 verse 13 and 14 nĩ kĩheo tũheagwo na tũgekĩrwo rũri, koguo nĩkĩo gĩthiaga gĩgatwarĩrĩria ũyũ nĩ witũ, nĩ atige kũhũrwo. Na ti wa kĩgongona kĩu kĩa negative kana kĩa immorality kana kĩa death. Ta rĩu ũngĩrora kesi ya Joseph, tũrona athirĩire four types of test. Death test, Ngai akĩmũhonokia, kĩgongona gĩkĩmwarĩrĩria na gĩkĩmũruta gĩkuũ-inĩ, koguo gĩtietĩkĩrire gĩkuũ kĩhingũre mĩrango yake, onokorwo nĩ kĩahingũrĩte rĩ, nĩ kĩahingire nĩ wĩra wakĩo. Namba 2, agĩthiĩ agĩtuĩka slave, slavery test, akĩruta wĩra kĩgongona kĩmũmũrĩkĩte ũguo nginya mũthamaki akĩona ũyũ nĩ araruta wĩra mwega gũkĩra arĩa angĩ, gĩkĩmwarĩrĩria, akiuma slavery. Nĩwona agĩthiĩ test number 3, rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa kwa mũthamaki, aheo wĩra mũnene, na kũu kwarĩ gũthaka ta State House, ona ndangĩeciririe andũ tarĩ no ĩkorwo ĩhithĩte kũu. No rĩrĩa test yagĩũkire, ĩyo nĩ test nditũ, reke ngwĩre, no ngorĩ na rũri rwa kĩgongona rũkwarĩrĩrie ũre ũre na magũrũ, ũngĩigua handũ harĩ na andũ tarĩ kaba umĩrie tene magũrũ magũteithie, tondũ hau hatikĩrĩ itherũ. Koguo rĩ, nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, ndangĩka mĩtugo ĩyo ya andũ tarĩ, ndakahĩtĩrie Ngai, ti ndakehĩtĩrie, ndakahĩtĩrie Ngai. Nĩwona, koguo Ngai rĩ, nĩona no maragĩtwarana wega, kĩgongona no arakĩarĩrĩrio nake, koguo ndagĩkire maũndũ marĩkũ. No mũtumia ũcio akĩaria maheni, akiuga nĩ mwanake ũcio ũgũgĩka maũndũ macio, na mwanake nĩ oirwo na agĩtwarwo prison. Nakuo kũrĩa prison rĩ, nĩ rũri rũrĩ onake ndarĩ ararũhĩtĩria. O tondũ ona wageria kũrũhitha No rwa kĩgongona rũriumĩra. kĩama Ĩni. nĩ rwaragia, na nĩkĩo ũrona rwaririe hĩndĩ ya Betũrũ, Sitio. akĩrwo na we mũthiĩre waku, mwarĩrie waku, koguo nĩ wao. altar yake nĩ yaragia. Ĩni, na nĩndanyita character. kaũndũ. Na character. Koguo o ũrĩa character ĩrĩa ya negativity yaragia thĩinĩ wa mũndũ, Ĩĩ, noguo na ĩno ĩngĩ noguo yaragia. altar ĩno ya Ngai mũtũra muoyo yaragia. Na ĩgakwarĩrĩria na ĩgagũcokia Ona wageria mwena. gwĩkĩra njaga atĩ wacanũrwo nĩ arĩa angĩ, altar ĩkaiga no. Kwanja yambaga gũka gũkũhũra haro, tondũ rĩrĩ ũrathiĩ kũhingũra ngĩti irĩkũ, icio nĩ cia kwanyu. Yambaga gũkuonia haro na ĩkamba ĩgatharia season ciaku, tondũ rĩu ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire, no wambĩrĩria kũhera mehia macio rĩ, rĩu ĩgambĩrĩria gũcokia hinya na ĩkahingũra ngĩti ĩngĩ rĩu ya blessing, security, protection. Nĩ mũndũ ambĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ mega, ekĩragwo nguo ya shame, na arĩa angĩ magekĩrwo ya rejection, tondũ wota rĩngĩ hatirĩ nguo na ĩmwe njega yayo. Ona tũngĩgemia atĩa, character no iriarie na cianĩrĩre. Nĩ tũtiauga cirĩ power of attraction, nĩ cigucagĩrĩria mũno. Ta rĩu mũndũ angĩgũthambĩria tũindo wega rĩ, na atũbange sinki-inĩ ya gwaku rĩ, nĩ wathiĩ ũguo ũroraga ũkona ona ndibangaga ũũ na ngũcoka kũbanga to. Agagũtwara into the right way. Sindio? The power of attraction. Wathi attract nginya nĩ ciĩko ciake. Wow, the power of attraction. Attraction. Wow. Eh? Harĩ ũngĩ ũngĩũka akũrĩmĩre kamũgũnda, warora ũrĩa kabanga. Ũkauga maona ndibangaga ũguo, ũyũ nĩwe ndĩtaga. Kana akũhũrĩre nguo. Ũcirora ci mũkanda-inĩ cianĩkĩtwo. Nginya mũbango wa kwanĩka. Wow. Ũkauga ũcio nĩwe ndĩtaga. The power of attraction, it is in the character. Koguo mũndũ kĩrĩa nakĩo igũrũ nĩ ũhetũkaga ũguo rĩngĩ no ũkorwo na the power of attraction kana kĩ kĩngĩ. The power of rejection. Ooh. Nĩ ngaũnio rĩu. Ĩni tiwe ranu. Ũgathiĩ ũguo ũgakorwo atĩ Ona mũndũ na gũkũ igũrũ arĩ mũthaka atĩa, ona twekĩra wega, that power nĩ nungaga. Oh. Wata kuona mũndũ mũthaka arĩ stage, makanga athi kũingĩra ngari rĩ, akerwo we songa songa na hapo, matharau na matikũĩ. Hagoka ũngĩ ũkerwo mam ingia karia hapa, marakũhe nginya gĩtĩ makeheria ũrĩa, tondũ rĩu nĩ arasuffer rejection. Nĩ araregwo kũndũ guothe tondũ arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ka Tondũ ngaũni yaku ĩrĩa ũhumbĩtwo, nguo ĩyo nĩ ĩraria. Ĩrakĩaria na character ciaku. Na arabu kĩgo alte kauga mũhei gĩtĩo. Ĩni nake ũyũ nĩ aheo gĩtĩo, nĩ ĩraria nginya matatũ-inĩ. Wow, nĩ Mwathani- twathoma kaũndũ andũ aitũ. Mwathani agocwo. Ũgathiĩ Embassy House. Ah, we kwanza tiga ũguo, matirĩ makuona, makwĩraga kuja kuja wewe wewe, makamba magũcabu rĩu ũkamba ũkarigwo atĩrĩrĩ, Do I deserve this? No ndũramenya atĩrĩrĩ, the power of attraction ya character ciaku nĩ ĩroneka na ĩrĩ na favor nyingĩ mũno. Rĩu andũ marona ta makũĩ, maramũrĩkĩrwo makerwo ũrĩa nĩ ũmwe amba ũmũcabu. Rĩu ũkarigwo atĩ ndakĩhĩtũka andũ raini-inĩ nĩkĩ, no mũndũ ũcio agakwĩra ĩhĩ, reke nyambe ngũrĩkĩrie, ndũgathiĩ andũ ũkerwo ũguo. Ũkarigwo rĩu nĩ ta kuga atĩ. Na ũgacabu no ũgakiuga atĩ ha nĩ favor cia Ngai, na ũkarĩkia karũgano. Koguo nĩ nguo ĩrĩa igũrũ ĩkoragwo ĩkĩaria. Andũ aitũ nĩ twathoma kaũndũ. Nĩ nguo ĩkoragwo ĩkĩaria. Na power ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku nĩ ĩra Na nĩ ĩra altar. smell, nĩ ĩraheana Character mũno. Nĩ ĩraria. Ota nĩ ĩraria, character nĩ ĩraria, na tempo nĩ ĩraria. Tempo Home. kĩrĩ ĩno the home, we rĩu nĩwe home. Warorwo tu ũguo makauga o kwanza rĩu kwanza Ũkĩmũrĩkĩtwo nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ Wow. hao tarĩa othe ũrathiĩ. Nona. Watwara CV ũgakinya. Ĩni ona tiga mahutia maratathi maku ũguo rĩ, Igũrũ. o ta ĩkoragwo ĩmũrĩkĩte andũ acio, ĩkauga rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩrendeka gũkũ, macio mangĩ mothe magaikio nja. Na rĩngĩ ona andũ acio angĩ nĩ athomu, tondũ ote ararora character ya obedient, ũkoragwo ũrĩ obedient, ĩkarora honest, ĩkarora righteousness, na ĩkarora ũkoragwo na truth, ĩkwaragĩrĩria nginya mawabici marĩa manene. Wow, altar. Outer attraction and the character. It is very beautiful. Kai koguo nĩ ithuĩ twĩhumbithagia nguo ici cia rejection Ĩni mũndũ na intimidation na frustration. Mũndũ agĩthiĩ agĩka mawaganu rĩ, nĩ no mwaka manunge mũnungo no Ũgathiĩ mũhaka ũkĩrwo ũnungĩre. toka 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 we mama. Mũndũ- Na nĩkĩo wonaga ona thaa ingĩ, koguo nĩ ndagĩa ũndũ, ona thaa iria traffic police nĩ ũrũgamaga, cigakwĩra simama, cigakũria habari zenyu, character karia, agakirio ona e mũrũrũ atĩa, ukamwĩra najua nimekosea, nimepitisha speed lakini nimekosea. Unaona Naomba hiyo ni humbleness language. Yes, unisamehe. Ũkerwo enda ũgacoka ũgoka na na kĩrĩa character ĩno ya deceitfulness, ya kĩndũ gĩgwĩtwo Rebellion na dishonesty na stubbornness. Na stubbornness. Ona Ngai augire ndagũtwarana nao to mena stubborn. Mũndũ stubborn rĩ, nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ mega rĩmwe, rĩrĩa rĩngĩ ageka marĩa matarĩ mega. Nona rĩu agate presence kana agate rũri, o toguo tuonaga andũ mathurwo gũkũ Kenya rĩ, maheo favor rĩ, andũ mareciria kwĩna character njega thĩinĩ wao. Mathi kũrĩa maiya rĩ, he andũ makamaka ĩ, ĩyo attraction matiramĩenda, maka reject mũndũ ũrĩkũ ũcio, na makambĩrĩria kũnegena. Inegena rĩa andũ no rĩhingĩre mũndũ njĩra. Na mũtungatĩri e kĩgongona-inĩ, reke njuge kwa mũhiano ũmũthĩ atwĩna branches itiganĩte cia Theophilus Joyo, njĩrwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ branch ya Mtalia kũrĩa Joska, kũrĩa gũkoragwo Pastor Caroline Njeri, njĩrwo Rachel nĩwe ũgũthiĩ kũu, thiĩ nginye kũu andũ mauge, "Mm-mm, ũyũ tũtiramwenda." Character Nĩ character, o ta ya gũcuka. Ona matirabatara gũkorwo Ona atĩ ndĩna Bible na nĩ thakarĩte atĩa. marakwĩroragĩra ũrĩa ũreka. Aca. Ĩyo garment na character o ta yauga mũmũre. Koguo nginya atungatĩri ũguo wona amwe makĩingatithio kĩgongona-inĩ nĩ ti mũthako. Ĩni harĩ kĩũndũ makoragwo mekĩte kĩa hoteli ĩngĩ tarĩ kĩega. Nĩ twathoma kaũndũ. No nake mũtumia wa pastor rĩ, nĩwe ũmũbakagi kũmũhoera nĩgetha rĩrĩ maguta marĩa monekane wega na arie ũrĩa kwagĩrĩire harĩa mbere ya ota. Rĩu mũtumia wa pastor rĩ, maita maingĩ ona no wone harĩa ũguo bishop oka ageithio na gĩtĩo, we ndũgũtirĩ mũndũ ũrakũgeithia hau, ũkarigwo rĩu nĩ ta kuga atĩa. No rĩu arĩa matiramenya atĩrĩrĩ, we nĩwe uma na ngĩti ya mahoya nĩgetha ũndũ ũyũ ũbũrũ wega kĩota level. Rĩu we matirakuona hau, no we nĩwe ũrutire wĩra Wĩra mũnene. Mũnene. Ĩ tondũ kũpenya mahoya-inĩ, kũhingũra ngĩti ĩyo rĩ, nĩgetha ona harĩa ota-inĩ hatikagĩe confusion. Nĩ no ũthiĩ ũrũgame ota-inĩ wambĩrĩrie kũigua power of confusion, kana tiguo? Koguo hĩndĩ ĩyo mũtumia mũtungatĩri agaikara e alert. Rĩu ũcio nĩwe Aiguĩte. ũtũmaga Oh, agetie princess. Maũndũ mothe makorwo marĩ alert, Oi, nĩ tondũ nĩ aretana na igũrũ nĩgetha mũndũ ũrĩa bũrũ harĩa ota-inĩ na ota ya Ngai ĩtuĩke noyo yamũrĩka ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio nĩ waingĩra andũ wega na nĩ wateithia andũ na nĩ wahonia andũ tima. Hatarĩ mahoya rĩ, ona bishop angĩgĩthiĩ harĩa, na ndirakiuga ũguo ĩtuĩke ũguo, atuĩke confused. Agerie gũthoma Tondũ kiugo rĩrĩ ĩkarema. we auma arenda ota ya revelation nĩguo ĩyo guũrio na ĩrĩ na wisdom ya Ngai, we waga kũmũhoera rĩ, arĩruta power ĩyo kũ? Ithe tiwe Na ũramũba. hĩndĩ ĩyo ndatinda mũhũngũ tũkũ Saturday, ndatinda salon kuma rũcinĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ, ndakinya nyũmba ngakoma. Ũgakoma gĩtangi kĩhotana kĩgongona kĩu harĩkinya handũ andũ merwo nĩ Ngai ĩrĩa ota ndiramĩenda, rĩu mũgũthiĩ kũ? Andũ maingat moe mathĩgĩ. Ĩni. Aha, koguo ona inyuĩ aciari twahunjia, ona inyuĩ aciari mwana nĩgetha gũkinye handũ ahumbwo nguo ĩno kana garment ĩyo kana acrownwo spirit ĩno kana altar ya rejection, nĩ harabatarania nĩ ithuĩ tũtiona nginya twana nĩ tũtwaraga cukuru tũgakorwo gaka rejectwo. We kwanza uko na tabia mbaya, sitaki kukuona hata mbele yangu. Na ũmenye mũciari angĩtwo wahota kũigua akĩaria kĩũndũ ta kĩu mwana wake araria nĩ ahumbĩtwo nguo ya shame. Koguo na na aciari na rejection. kũrĩa mũciĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthaithanĩra Ĩni ciana makĩhoya mũno nĩgetha mwana nĩgetha ũyũ ngĩti ya e mahoya college. rĩ ĩgucie network ya ota ĩrĩa njega, mwana ũcio akabwo etĩkĩrĩke viva na etĩkĩrĩke nginya nĩ arimũ. Koguo mutumia ũratũthikĩrĩria arĩ housewife kana atarĩ housewife, nake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhoera mũthuri wake wĩra. Ĩĩ, aga kũmũhoera rĩ, no kũnegena thaa ciothe rĩ, nĩ arĩendaga blessing na thaa ingĩ nĩ araciaga, tondũ rĩrĩ we atarakĩruta wĩra wake wa gate of prayer, the beautiful gate of prayer, nĩ kũhingũra lockdown ciothe. Na nĩguo tũkuona rĩu. Ke tũrore kiugo tũrathoma thĩinĩ wa Genesis chapter 12 na twambĩrĩrie verse 10. Reke nyambĩrĩrie verse 10 tondũ nĩ ndinie nĩgetha twambie kwaria. Naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu, nake Abrahamu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agĩikara kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio arĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa atigairie hanini akinye Misiri, akĩra Sarai mũtumia wake, rĩu rĩu rĩ nĩ njũĩ atĩ we wĩ kĩrorerwo kĩa mũndũ wa nja. Verse 12, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Misiri, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Misiri magakuona, ũrĩa gũtwĩraga mũndũ ono ũhoro-inĩ ĩno, the power of attraction, nĩ makoiga atĩrĩ, ũyũ nĩ mũka wa mũndũ ũyũ, na nĩ makanjũraga nawe makũhonokie ũtigwo muoyo. Ta nĩ ũkoiga atĩ wĩ mwarĩ witũ, nĩgetha njĩkwo wega nĩ ũndũ waku, ona muoyo wakwa ũhonoke nĩ ũndũ waku. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Abraham akinyire Misiri, andũ akuo makĩona atĩ mũndũ wa nja ũcio nĩ kĩrorerwo. Verse 15, nao anene a kwa Firauni makĩmuona, makĩmũgathĩrĩria harĩ Firauni, nake mũndũ wa nja ũcio agĩta Agĩtwarwo nyũmba ya Firauni, nake Firauni agĩka Aburamu wega nĩ ũndũ wake, agĩkĩgĩa na mbũri na ng'ombe na ndigiri cia njamba na ndungata cia arũme na cia airĩtu na ndigiri cia nga o na cia ngamĩra. Thiĩ na mbere. Nake Jehova akĩhũra Firauni ona mũciĩ wake na mĩmitũko mĩnene ya ũndũ wa Sarai, nĩ ũndũ wa Sarai mũka wa Aburamu. Nake Firauni agĩta Aburamu akĩmũũria atĩrĩ, hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre atĩ nĩ mũkaguo? Nĩkĩ gĩatũmire uge ũũ, nĩ mwarĩ witũ? Ngĩgĩthiĩ nake agĩtuĩka mũka wakwa. Rĩu rĩ, mũkaguo nĩwe ũyũ, mũiyũkie wĩthiĩre, mũiyũkie wĩthiĩre. Nake Firauni agĩatha andũ ake akĩmera ũrĩa megwĩka Aburamu, nao makĩmumagaria mena mũka ũcio wake na indo ciothe iria arĩ nacio. Amen. Rĩu ici nĩ ota igĩrĩ na Abraham nĩ makĩhenania, no mbere ĩyo nĩ akwarĩte an altar for God, koguo nĩ ĩroka kũmwarĩrĩria na kũprotect mũtimia wake na ĩkahũra ĩrĩa ĩngĩ. Acio mahũrirwo mĩrimũ ya mĩmitũko na matingĩhona nginya mere andũ acio mambe maume, tondũ nĩ aota ĩtarĩ ya kwao. Ota ya bũrũri ũcio na ota ya Abrahamu itiaiguanaga. Ya bũrũri ũcio wa Egypt yarĩ ya kũũragana na ya adultery na ya maheni. Nĩwona nao nĩ mageria kũ practice maheni marĩkũ na ti ayo. Nĩwona karũgano rĩu? Koguo koguo altewe ĩkĩmarega. Ĩni. Inyuĩ Ona mũtirĩ ĩno ĩngĩ rĩ, maheni. ĩkiuga maingatwo tondũ rĩu rĩ nĩ magwĩka disaster kũu. Ndũĩ mambĩrĩrie kũhoya mahoya mahota nginya bũrũri ũcio season ingĩgĩcenjio. Nĩ waigua kwarĩ na ng'aragu hĩndĩ ciothe. Ota rĩrĩa iraruta wĩra rĩ, nĩ kũgĩaga na ng'aragu kana kĩ disaster, nĩgetha muoneke inyuĩ ahota ya ma rĩ, nĩ mũgwĩta Ngai, na arĩa ahota ya maheni rĩ, magwĩka atĩa? Ta rora ona mũndũ ũretwo Naomi. Naomi tũiguaga aikaraga in the house of bread, na rĩrĩa Ngai nĩ amenyire Shaitani nĩ aracuka Naomi nĩ ũndũ wa ngundi ya nda, gũkĩrekererio ng'aragu, no Ngai nĩ okire akĩarĩria Naomi akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndũkaume the house of bread." No ndamwĩrire nĩ ng'aragu ĩgũka, no ng'aragu yarĩ njĩra nĩgetha Naomi atestwo kana no a double deal the altars. Nona wona rĩrĩa ng'aragu yokire rĩ, rĩu Naomi nĩ mathamire from the house of bread to the land of disaster. Moab nĩ land of disaster, na rĩu mathiĩ kũrĩa operation cia ota negative cioperatagĩrwo na citiendaga kũigua andũ a ota ĩno ĩngĩ. Koguo Naomi within 10 years power no ĩraikũrũka. Naomi ndarahoya, areciria ũhoro wa ng'aragu, nĩ atiganire na Ngai ũrĩa ũngĩmũteithirie, na kũrĩa arĩ gũtirendwo mahoya. Koguo mũthuri wake nĩwe wambire gũkua, ihĩĩ ciake igĩrĩ igĩcokerera, tiguo atunywo ciana ciothe, athiĩte with abundance, acokire with nothing, tondũ ĩrĩa ĩngĩ no mũhaka ĩhũre mũndũ. Kwaga kũhoya. No nĩ wona nĩo mendete gũthiĩ, to mangĩahoire irio marĩ o kũu rĩ, hatirĩ kĩndũ Ngai atangĩamaheire. Ona rĩu kũrarĩ na lockdown Nairobi rĩ, na ithuĩ Ngai to aratũheaga irio. Ima. Na nĩ wona Nairobi it is like a wilderness, tondũ indo ciothe nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Maĩ maumaga kũraihu, irio ciumaga kũraihu. Nĩ ũrona karũgano kau, nĩ ta kaũndũ kahindĩkĩte handũ, no tũrarĩaga na tũkanyua, to twerire Ngai atĩrĩrĩ, ũka ũtũteithie, ũtũhe irio cia kũrĩa, ũtũhe maĩ ma kũnyua, na ndũgakĩreke tũkĩhorerio thitima nginya cia rombo theri. Amen. Nĩguo na Ngai nĩ arekaga ũguo. Irio kwanza ciragĩte na raithi, ithe tũronire ũguo kũrathiaga, to gũtirakĩrĩ andũ aingĩ a kũgũra rĩu. Koguo rĩ, rĩrĩa rĩothe wona kũrĩ kĩng'aragu kĩa mũthemba ka kĩũndũ, nĩ ota iraria. It is the altar voice with its attraction, nigetha rĩngĩ andũ macokerere Ngai kana magĩthiĩ na mbere ona ota ĩyo ĩngĩ ya negative. No rĩrĩa Ngai arĩkinya ahũre ĩyo ya negative, oka agatharia season ciothe, ĩyo ĩngĩ ndĩngĩaria kĩndũ na andũ matingĩhota kũ predict the future, ũrĩa tũgeka rũciũ. Ona rĩu tũtakĩũria rũciũ gũgakorwo, tũtiũĩ, tondũ season nĩ tharie. Iũndũ nĩ tharie, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũ predict. Rĩu tũraikara twĩtĩkĩtie Ngai atĩ rũciũ nĩ rũgakĩa wega, na nĩ tũramwĩhoka tondũ no tũrakĩmũhoya. No ta thaa ici nĩ irarũa, na nĩ wona ikirĩtie andũ othe, itikĩrĩtie andũ othe, nginya igatharia season cia cukuru, season cia kĩ. Nĩ ũronire nginya ira igoti-inĩ kwerwo nĩ rĩahingwo tondũ nĩ kuoneka mũndũ ũmwe wa corona, mũndũ wothe ararĩ kũu quarantine. Nĩwona? Yani ĩrathire kũu ĩratharia na kũratuĩka nĩ kwa lockdown. Ũ nĩ ũrona karũgano ũguo nĩguo ota cirutaga wĩra. Ithe ndona ona Abraham erwo nĩ gũkinya nja thaa ici na ndakwĩharĩrĩirie gũthama kũu, no ta nĩ amũikia nja. Koguo rĩ, tareke ndĩmũrĩrie kĩũria. Twanathiĩ rĩmwe tũgakombora nyũmba na tũgakinya wĩikarĩte oro ũguo, ka landlord gagoka kana landlady, niĩ uma ndirakwenda gũkũ, kana rĩngĩ nĩ biacara, niĩ ndakũhe mĩeri 3, niĩ ũkorwo ũnjehereire, ndirakwenda haha. Altar ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wake no ĩhũrane na altar yakwa ĩrĩa ĩrĩ ĩnyingate. Thĩinĩ waku kwanza ũngĩthiĩ andũ aya negative rĩ, ũtuĩke nĩ ũrahoya kũu, nĩ mamenyaga nĩkĩo okaga agakwĩra ume toka. Ĩ we nawe wakorwo nĩ ũkũregera? Ũrakĩregana na nĩ nyũmba yene na hoteli ĩrĩ kũu, ndiragwĩtĩkĩra. Operation itirathiĩ wega, nĩ marona thĩ ya kĩroho in the air, nĩ marona we nĩ ũrahũra ota yao, wagĩrĩire gũkira wakinya kũu ĩ operate arĩ o nĩ ũrona karũgano. Eh? Tũrarora nginya mũtumia warĩ na ũgĩ wa Ngai wĩtagwo Abigail. First Samuel chapter 25 twĩragwo Abigail arĩ na ũgĩ wa Ngai na mũthuriwe arĩ na ũgĩ wa dunia. Rĩu ũgĩ ũrĩa wa Ngai rĩ, mahoirwo nĩ David marĩ wilderness, makĩhoerwo ũgĩ nĩgetha ota ĩ attract na ĩrehe character ciayo cia blessing, multiplication. Rĩu kũrĩa makĩrĩ na tũbũri, mũthuri rora tũbũri tũu agakena mũno, ĩco tũragĩciaragwo na gũciarana, ĩno yama nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu gũgĩtuĩka kwa Abraham rĩ, nĩkuo kũu nĩkuo gũgũ service arĩa marĩ wilderness, marĩ level ya wisdom ya Ngai. Rĩu gũgĩtũmwo andũ moke mere mauge kũu kũrĩ na mbũri na kĩ cirendeka in the wilderness. Mũthuri ũcio tondũ nĩwe wakorirwo rĩ, and he was very selfish, ote rĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ very selfish, auririe atĩrĩrĩ, David no ena kĩnyũrũri. Kai, na nĩ king Ĩni. Arathaka nake. Imagine, nake nĩ ũũ agũtũmĩtwo nĩ Ngai atĩ Daudi no rĩu nĩ amũriganĩirwo ĩ tondũ waũndire ota wisdom nĩguo operate kĩnyũrũri icio. Rĩu matiakeneirwo na nĩ marĩirio ũru, nĩguo twĩragwo. Rĩu nake Abigaili arĩ na andũ ega a kũruta wĩra, magĩũka makĩmwĩra harĩ andũ mauma haha ĩ, na mũthee waku ndanamarĩria wega ĩ, na nĩ makwaragia ũhoro wa David ĩ, na mauga ũhoro wa kabũri ĩ, anga na mĩgate, ithuĩ tũtina understand ndeto irĩkũ. Haya, mũtumia ũcio nĩ amenyire mara moja ota ya Ngai nĩ gũka gwĩka lockdown, nĩ ĩroka kũmahũra ĩnyũrũrĩtio, na nĩyo heanĩte indo gũkũ. Na rĩu andũ arĩa mena indo cia Ngai iria magĩrĩire kũneana nako, no mũthee ndaretĩkĩra ineanwo tondũ arĩ na selfishness. Onake augire arĩ na andũ ao angĩteithia. Nĩ mũgũthiĩ gwĩka stand hau. Ngai kũigua ũguo akĩmenya kwa Abigaili nĩ arakinya na nĩ areka lockdown, season cia tũbũri thario, season cia gũcita othe nĩ karie, ona ndĩraga mũndũ eharĩrie nĩ haro, nĩ zone ya haro. Rĩu Abigaili nĩ akĩoire kabũri na mĩgate, nĩ amenyire kũrĩ ngĩti ĩtarĩ njega yahingũka na mũciĩ wake nĩ ũgũthario nĩ hoteli ĩngĩ, koguo agĩcitwara. Macemanirie na David njĩra, David agĩũka kũhũra mũciĩ ũrĩkũ, ithuĩ tiguo twĩragwo, ndiũĩ kana ũrĩ wathoma. Akĩmũthaitha na akĩrepent on behalf ya mũthuri. No twĩragwo mũthuri wa Abigaili rĩ, aheirwo mwaka ũmwe akorwo eherete mehia marĩkũ macio. No nĩ ahũrirwo na stroke nĩ ote ĩno ĩngĩ, tondũ rĩu nake ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaka ũmwe wathira ndaherete, ngwĩciria he was a proud man. Mũthuri ũcio no gũthiĩ athire ota yokire ĩkĩmũringana ĩgĩtharia season ciake tondũ Na Abigail ũyũ nĩ watuĩkire nyina wa Solomon. Eni Abigail kaĩ atagũcoka kũhikio nĩ David ota nĩ iraigua. Mwathani Wow, agocwo. Ngai Koguo atũteithie. ota nĩ ĩhingũraga gates na ĩhingũraga na rũri rũrĩa rwa roho mũtheru. Rũri rũu nĩ ruo cabi rĩu. Nona rĩu rĩ, koguo rĩ, nĩ tũkũrora ta gate ithatũ ũmũthĩ iria ihingũrĩtwo nĩ ota na power Rĩu yao. nĩtwarĩkia kuona ũrĩa ĩgitagĩra, Ĩni. Ũrĩa na ũrĩa Na ũrĩa yaragia. ĩhingaga, Na na ũrĩa ũrĩa ĩhingaga, ĩhingũraga. na ũrĩa ĩhingũraga, na ũrĩa ĩngĩingata mũndũ, na ũrĩa, yes, Na na ũrĩa no ĩngĩcokia. ĩhũrane mbara. Ĩhũrane. Mũndũ wao akĩhutio nĩkĩo aroiga we nĩ araramaga rĩrĩa Ĩni. mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhutio. Ĩni, kũhutia ũcio mũthingu rĩ, kana hatarĩ haro mũndũ areta. Alteraria. Ĩni, egũkĩarĩrĩrio na mbara ĩcokio kũrĩa RTS. Na no tũmere nĩgetha ona mataũkwo wega, rĩrĩa Jesu Kristo ambirwo, rĩrĩa oigire "Eloi Eloi lama sabakithani", thutha wa arĩkia gũtuĩka nithe, maandĩko matugaga thĩ ĩkĩinaina, gũkĩgĩa gĩthingithia, altar ĩkĩaria, ĩkĩinainia na thĩ, kũgĩa nduma, tũmũndũ nginya tũrĩa twarĩ hau tuohetie mwĩrĩ wa Jesu Kristo tũkĩũra. Ona Jesu magerio-inĩ make rĩ, ndũĩ no tũgĩthiagĩra magerio. Magerio maya twĩragwo matatũ rĩ, caitani endaga kuona kana Jesu nĩ akũinamĩrĩra ota yake na wisdom ya thĩ, nĩgetha ĩkĩre lockdown. Nĩ aramenya nĩ egwĩkĩrwo lockdown, no Jesu akĩrega. Nĩwona? Ĩ tondũ rĩu guoka ũguo rĩ, either we ũretĩkania na ndeto icio, rĩu ũgĩthiĩ mwena wa ota ya Ngai, nĩ ĩgũkwarĩrĩria na ĩkũhũranĩre. Jesu rĩrĩa arũgamire na ota ya Ngai rĩ, twĩragwo caitani agĩcoka agĩthiĩ, tondũ caitani ĩ, nĩ andũ nĩ mendete idols, nĩ mendete kũinamĩra mĩhianano, na nĩ mendete kũ worship maũndũ. Rĩu athiĩte kuona kana nĩ egũcenjania ota. Nona ndacenjanirie, arũgamire na ya Ngai. Na rĩu Matthew 4 tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũgĩthiĩ gũstand hau. Ah, tũkerwo atĩrĩrĩ, nao araika magĩũka magĩteithia Jesu. Araika aota. Matthew chapter Chapter 4, the temptations of Jesus, nĩ 1 to 11. Araika magĩũka magĩteithia Jesu. Kũrĩ araika matangĩũka gũteithia nginya ũhĩtũke kĩgera kwanza kĩu kĩahota. Haya, tũgagĩcokia ngatho, na no ũrothiĩ ũkĩroraga ũndũ o wothe, ũndũ ũrĩa wothe tũrathiĩ, no ngwĩhoka wĩna notebook nĩgetha ũmenye. Haya, reke tũrore rĩrĩ altar. Twauga tũrarora maũndũ matatũ, mĩrango kana ihingo ithatũ ihingũragwo nĩ altar. Ke tũciro tũrore ya mbere. Haya, tũrenda gũthiĩ kĩhingo gĩtagwo the beautiful gate. Beautiful gate. No igua na harĩa mũtumia ũrĩa ma beautiful, auma na beautiful gate na nĩ maramĩona. Na ena attraction. Ndakĩrĩ na power of attraction in the character. Ekĩrĩte wega, arĩ smart, arĩ original, aracaina toguo rĩu nĩ wakĩona, no character yake nĩ ya ota ya Ngai, ti ota ĩrĩa ya dunia. Korwo arĩ na ya dunia, angĩathire a reject, ah, ũcio nĩ mũhiki wa naku, nĩguo andũ maugaga, to ota nĩ ĩraria. Rĩu ota nĩ yatũmaga etĩkĩrĩke mũno. Rĩu tũrenda gũthiĩ kũrĩ beautiful gate. Tũrathoma maũndũ maingĩ na tũgacokia ngatho. Thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 21. Nĩ ngatho. Reke reke tũrore ndũmĩrĩri nini, mũndũ gwĩtwo Njenga mwena wa YouTube, tondũ nĩ ngũhutĩtie cigana ũna mwena wa fan page. Twambe tũrore mwena wa YouTube, na YouTube channel ya Bishop John Gĩthĩrĩ, nĩguo ĩtagwo YouTube channel ya Bishop John Gĩthĩrĩ. Twĩ live kũu na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Frashia Dara, thank you, Ngai wa muya kũrathime. Mũndũ gwĩtwo Jeremia Mũciri kuma mwena wa Mombasa, barikiwa sana. Jane Mũhũthia kwauga wĩ tuned. Mary Terry, asante. Susan Wangui, nĩ ngatho, na arauga atĩrĩ, Susan Wangui arauga, "God help me to help me change, to change my characters so I can have the power of attraction." Rebecca wa Mũira, Ngai ndeithie gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ndĩ thĩinĩ wakĩo. Rakim Enterprises kwa wao, nimesoma kabisa. Margaret Wangari kwa, "This lesson is awesome and blessing." Nĩ ngatho. Rebecca wa Mũira kwa, kĩgongona o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ, ndũngĩhota gũkĩhitha tondũ nĩ kĩyumĩragia, nĩ kĩregaga kwĩhitha. Tondu nĩ gĩtũkĩragia hinya. Ngai tũteithie. No igua nĩ aigua ũrĩa twagĩkorwo Cio nĩ ataũkwo twagĩtarĩria. Mũno. Nĩ ataũkwo mũno. Ngai akĩmwĩke wega. Irene Joseph, asante. Magdalene Wangui, nĩ ngatho, kauga powerful teaching full of gold wisdom. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũkwambĩrĩirie gatagatĩ, nĩ hatũkinyĩte o nĩ twaragarara o tũkinyĩte ko twambĩrĩirie harĩa rĩu heu nĩ mũndũ gwĩtwo o hau thĩ o Meriteri, asante. Sarome Gitaka, asante. Anishia Njeru, asante. Monica Gatuota ukauga characters matters. Yes, na githĩ ona mũthũngũ ndatwĩrie, "Show me your friends and I will That tell tell you who you are. Character. Yes. Blessed Grace kauga, "I am blessed already." Lil Timo kauga, "God help me. I want to have the power of attraction. I rebuke the power of rejection in Jesus' mighty name. Amen." Mary Terry, asante. Selina Kanume, asante. Jack Masha, asante. Freshia Dara, asante. Julia Waithera, nĩ ngatho. Margaret Wangari, nĩ ngatho. Susan Wangui, nĩ ngatho, kauga, "May God help us tukae kama Joseph, tuache kuogopa watu, tumwogope Mwenyezi Mungu." Asante. Ngai witũ arogocwo na mbarare. Mũndũ gwĩtwo Blessed Grace, asante. Salome Gitaka, asante. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Mary Gĩtũ, nĩ ngatho. Macikĩrago, Ngai akũrathime. Nimrod Mbũgua, asante. Phyllis wa Kavũkũ, nĩ ngatho. Harĩa arauga tũrĩ athaka biũ, harĩa kugĩte atumia tũrĩ athaka, atumia nĩ mendete. Pastor Dan Karanja wa The Pillars Church Nakuru, asante. Mary Mashari, asante. Blessed Lady akaiga, "Praise God, Reverend Rachel and Pastor Jane. We give God all the glory for giving us another new evening to listen and to hear the word of God from Juja." Asante. Esther Masharia, asante. Shi Shi, asante. Mary Robin, nĩ ngatho. Joyce Mathia, Patrick Njuguna, nĩ ngatho mũno makĩria. God's Child, Jane Moriuki, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona Judy Jerry, Pauline Njogi, Sara Mũrathime, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai wa mwĩaro gwĩka maũndũ mega. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Jack Masha, ona Maciciko, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo NB MB Nyokabi, asante. Regina Kimaru, nĩ ngatho. Na Susan Wangari, tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Life as Rispa, asante. Jimmy James, asante. Lucy Kimata, asante. Monica Gatuta, asante. Yolanda Njeru, asante. Beatrice Goge, nĩ ngatho. Benedita Ndegwa, asante. Ona mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Irene Joseph, Margaret Wangari, Jane Rose Wamĩtĩ kuma Marũrũi, Amos Kamore kuma mwena wa Nakuru, na ũkĩngeithĩrie Monica wa Kamore sana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo atĩ na nĩ ngũmwĩte, nĩ tũkwaranĩria nake rĩu, ndinamũhũrĩra mwĩre nĩ ngeithia na tũmĩhang'o, no nĩ tũkwaria, tũkaria rũciũ. Paul Gĩthĩnji, asante. Ngai agwĩke wega. Favor she Blessed, Stanley Monye kuma mwena wa Gatar, Mary Ngure, asante. Ngai agwĩke wega. Joseph wa Njoya, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ arogocwo. Ona na nĩ ario araria ũcio arakĩaria ũhoro, akauga, Josephine Wanjara auga, "Thank you, Bishop, for your powerful ministration, and I know you are getting better and completely healed in Jesus' name. Greeting from Boston." Colossians chapter 2 4 verse 2. Koguo ĩyo nĩ tũgũkinyĩria Bishop Colossians chapter 4 and verse 2, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ngatho mũno makĩria, no mwega na no arakĩnyua ndawa. Lucy Kimata, nĩ ngatho. Njoki Rahab, asante. Magdalene Wangari kuma mwena wa Buruburu. Tũingĩre thĩiniĩ wa ngĩti ithatũ cihingũragwo nĩ kĩgongona. Haya, wauga nĩ Amen. gates- Acts chapter 3. Acts kana atũmwo. Kwanza ĩyo nĩyo yarĩ ĩ hinya kũ pronounce, tondũ tuga Acts. Acts. Ciĩko cia Roho Mũtheru na ngĩti ikĩhingũrwo cia kĩhota cia kĩgongona nĩ Roho Mũtheru, iria ingĩ cigekĩrwo lockdown. Acts chapter 3. Chapter 3. Acts 1 to kwa 10. Kiswahili ni Matendo ya Mitume. Tutasoma sura yake ni ya tatu na nitaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Kwa hivyo tunasoma mistari 10. Atũmwo 3, twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, thaa ya kũhoya yakinya, rĩu twambĩrĩria na ngĩti ĩrĩkũ? Ya mahoya. Rĩu ĩno ithe ti ngĩti ya mahoya mũhingũrĩte. Rĩu twambĩrĩria beautiful gate ĩno rĩ, mahoya nĩmo mambagĩrĩria. Ona Jesu ambaga gũthi kũhoya. On that beautiful gate. Ĩni. Mahoya nĩmo mambagĩrĩria. Jesu ambaga gũthi kũhoya, Elija mambaga gũthi kũhoya, Danieli mambaga gũthi kũhoya, nĩgetha beautiful gate ĩmahingũrĩre. Nĩgetha powers cia ota ciũke rĩu, nĩgetha ihonie andũ. Koguo ndĩgũka mũndũ akĩũrũra oro ũguo. Ah, ĩĩ, ĩyo ndĩũkaga. No nginya ũ create your own time, ũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ĩ, nĩgetha nginya ũkĩgĩe na rũri rũrĩa, na rũri rũu rwaheo rĩ, nĩ rũrabatara gũservicewo na mahoya nĩgetha mũga connect. No toguo tũrĩ na network gũkũ ĩ, na ithuĩ tũtiragĩ connect. Na ithuĩ Nginya andũ arĩa gũtirarĩ marĩ ũguo. nja wa bũrũri wa Ithuĩ Kenya. gũtirarĩ ũguo. Network ici ingĩũra tũtingũ communicate. Tũtingĩ communicate. Because there is power in communication. Kana twage kũrĩha, atĩ tuge atĩ tũgũka haha kĩrĩa, atĩ tũikare ũguo. Gũtirĩ. Tũgũikara ũguo. Haya. Haya, tũrario about gate ya mbere, the beautiful gate. Ĩĩ, ĩtagwo gate thaka. Na nĩ ngĩti ya mahoya kũu thĩinĩ. Haya, na gwĩkinya na yakinya na rĩrĩ, thaa ya kũhoya yakinya, nĩyo thaa 9, Petũrũ na Johana ma magĩkorwo makĩambata matonye hekarũ. Na rĩrĩ, mũndũ wathuaga kuma o aciarwo nĩ akuagwo o mũthenya o mũthenya akaigwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa gĩthaka, sorry, nĩgetha ahoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Verse 3, nake akĩona Petũrũ na Johana matuĩte gũtonya hekarũ, akĩmahoya thendi. Nake Petũrũ marĩ hamwe na Johana akĩmũkũũrĩra maitho, akĩmwĩra atĩ, "Tarora, ta tũrore." Nake agĩtĩkĩra kũmarora, erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ nĩo. Nake Petũrũ akĩmwĩra atĩ, ndĩ mũhari wa 6, akĩmwĩra atĩrĩ, "Betha na thahabu rĩ, hatirĩ ndĩ nacio, ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Atĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, wĩtware." Akĩmũgwata guoko kwa ũrĩo, akĩmũũkĩria, na kahinda o kau makinya ona thũng'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya. Verse 8, nake akĩguthũka, akĩrũgama, akĩambĩrĩria gwĩtwara, agĩtonya hekarũ hamwe nao, nao agĩtwara hekarũ hamwe nao etwarĩte, akĩrũgarũga, akĩgatha Ngai. Verse 9, nao andũ othe makĩmuona agĩtwara na akĩgatha Ngai. Verse 10, na makĩmenya atĩ nĩwe ũrĩa waikaraga kĩhingo-inĩ kĩu, kĩhingo-inĩ kĩu gĩthaka kĩa hekarũ akĩhoya thendi, magĩkĩgegeara mamakĩte nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ ũcio ekirwo. Amen. Wow. Mwathani agocwo. Amen. Thĩinĩ wa kĩhingo gĩkĩ gĩthaka rĩ, kana beautiful gate rĩ, gũkoragwo na powers ithano. Power ya mbere nĩ power ya Ke twambe mahoya. Twandĩke hau thĩinĩ wa gate ĩyo Ĩtagwo ĩtagwo the beautiful Beautiful Gate. Gate. Aha, gũkoragwo na Five powers cia ota. Ota operation powers. Aha, ĩno nayo yakwa. In Number the one. beautiful gate. Acts chapter 3 1 to 10. It carries five powers. Power number one, the power of prayer. Powers of prayer. Power of prayer. Power of prayer. Aya, power number Prayer. two, the power of praise. Power number three, the power of worship. Power number four, the power of thanksgiving. Power number five, akiheo strength. Tondũ aya marahoya mena Atĩ rũri. number four nĩ Thanksgiving. Ya gatano nĩ strength, kana hinya wa kĩgongona. Koguo kĩgongona nĩ kĩheanaga, no ningĩ tũgũka hau. Aha. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũtikĩonire kĩna power ya rũri rwa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru ndakĩrĩ ati waka rĩ, na aroka na powers cia kwao, o ta ĩrĩ na power cia kwao, na nĩ ĩrenda gũchallenge o ta ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ, tondũ we aikaraga nja ya beautiful gate. We ndahoyaga mahoya, ahoyaga mbeca, kana ahoyaga kĩ? Oh, nĩkĩo ikaraga harĩa gate-inĩ. Ĩni we Ndarĩ na bata wa kũhoya, wa kũhonio. Ndarĩ na bata wa kũhonio, arĩ na bata wa mang'otore. But power ĩrĩa yarĩ gate-inĩ ĩyo, he was on the right kĩrĩa Gate. Gate. So power ĩrĩa yarĩ on that gate nĩyo yamũhonirie, akĩendaga na atekwenda. Ĩni, no rĩrĩ, ĩkuĩtwo nĩ aya marahoya, nĩ arĩa marahoya. Marathiĩ maihũrĩtio hinya nĩ kĩgongona, nĩ ota. Tondũ nĩ mara service o ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa ndara service o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ gwagĩkinyire mũthenya ũyũ wa ota exchange of powers. Rĩu ona mweri ũyũ wa mũgwanja nĩ mweri wa exchange of powers. Wow. Ota yũkaga gwĩka exchange of powers, powers. Mahinya magacenjanio. Kindly explain to us. We Eh? need to hear more. Exchange of powers nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ngũhũthĩra example ya andũ arĩa tũthuraga. Rĩu mũndũ rĩrĩa erwo we nĩwe watuĩka CS rĩ, nĩwona nĩ aheo rũri, na mũtingiuga ũrĩa ũtanaheo rũri atĩ nĩwe, nĩwona, tondũ nĩ kũrĩ power aheo. Rĩu kũngĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ ahĩtia rĩ, nĩ ahĩtĩria rũri rũu na power ĩyo rĩ, ndũĩ nĩ acenjagio. Na githĩ ũrĩa ũkaga ndakĩheagwo power ĩrĩa ĩrarĩ harĩa, akarutwo ĩkaheo ũyũ ũngĩ? Exchange of powers, nona. Na thĩinĩ wa exchange of powers nĩyo tacirutaga wĩra rĩu. Ha? Kana ta ũrĩa tuonire the handshake. Handshake nĩ level ya altars. Nona. Na andũ magĩgĩkena mũno. Karũgano kau nĩ gakenirie andũ. No kĩũria nĩ atĩ nĩ gakenirie Ngai? Tondũ maũndũ marĩa tũreka rĩ, okorwo no ithuĩ magwĩkenia rĩ, rĩrĩa ota challenge cirĩũka, ciĩkaga lockdown na kweheria seasons, cikambĩrĩria Koguo kũhũra. kwe gũkorwo nĩ ithuĩ twathikenirio nĩ handshake ya ka altar kau. Eh, tũtiũĩ Ngai ũrĩa No nĩ augire. altars, tondũ ciarĩ na andũ erĩ. Ĩni. O mũndũ arĩ na altar yake. Sindio? Na rĩngĩ kwa gũkorwo harĩ ũmwe arĩ na altar ya ma Ĩni. na ũrĩa ũngĩ arĩ na altar ya negativity. Negative. Oke na deceitfulness, no Nona na nĩ arĩa ena ciatukana. truth. Ciatukana rĩu nĩ Na kwambĩrĩria. ciatukana bũrũri ũkagagaya. Ũinainagio biũ tarĩ gĩthingithia. Koguo nĩ tũramenya ũrĩa tũramenya. Nona na tawe Eh. ũngĩthiĩ ũcitukanie ũguo, exchange of powers, yeah? Wambagĩrĩria kũigua ngoro yaku ĩrahũra dung dung. Nĩ rĩu nĩ kwagĩa gĩthingithia gĩa gũthingithia ngoro rĩ, na listening heart nĩ ĩrakwĩra hena ũndũ ũtanathi wega. Nĩ ũramenya. Tondũ listening heart nĩ ĩkoragwo na rũrĩmĩ rwa gũtaste mĩgambo ti mũndũ ũcio anjĩra atĩ exchange of powers. Na he mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ, Jane Koikai aroria, "Reverend Rachel, what about those people who become so aggressive and abusive when someone talk to them? Can it be altars haziambatani?" Nĩ altars. To mũndũ ũyũ nĩ wathi kũmwarĩria, nĩ mũndũ wĩna marũrũ, wĩna ũru, Nĩ hoteraria. ena irumi. Nĩ hoteri ĩngĩ akuĩte, hoteri ya Dakaru. Koguo no ũthiĩ ũmũrie, "Wĩ mwega, njĩra ĩno nĩyo njĩra ya gũthiĩ na harĩ?" Ũcemanie na altar yake. Ĩni yambe kwambũre Koguo mbara. ũrĩa wĩna altar ya mabati gwĩka atĩa acemania na altar ĩno? Tondũ altar ĩno nĩ ya mang'ũrĩ. Ũmenye ũguo nĩ ya bitterness. Koguo rĩrĩa wakora altar ĩno ĩ igũrũ rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa? Eh, rĩu ĩrĩa ya mang'ũrĩ. Ũyũ nĩoka Eh, na nĩ- ena arĩ altar ĩrĩa ya njega. ma ya truth. Nĩoka nĩ akorwo ũrĩa wĩna altar ĩrĩa ĩngĩ ya dishonesty, koguo nĩ akorwo akĩmũruma. Koguo ũyũ abatiĩ gwĩka atĩa? Abataire kwamba gũkira rĩu. Akathikĩrĩria ũcio. Ti gũthikĩrĩria. Wakĩatakwo na nĩ wonio o ta ũrĩa ciatakagwo. Ithuĩ ndũrĩ thukuru ya altars wone nĩ iatakagwo. Ndũĩ we ndũramenyaga yaku ya kũhorera ka ya thayũ ka nĩ Na iatakagwo. altar no ĩkorwo na mũthuri kana mũtumia? No makorwo na altars tofauti, wĩ na altar yake. Ithuĩ tuona twathi kwa Abigaili. Wow, ona ndikuga ũndũ ũngĩ. Ndũkauge ũndũ. Kwarĩ na altars igĩrĩ, Ti ya icio. wisdom ya Ngai na worldly wisdom. Ya kĩũndũ kĩu gĩtarĩ kĩega. Ĩĩ, mũndũ mwĩtĩi. Nĩwona nginya mũtũrĩku. nĩ araruma andũ a kuma kũrĩ David. Na David nĩwe wahoire nginya hote ĩgĩũka kwao, ĩkĩrehe multiplication, Na ĩkĩrehe kwanza settlement, tiga ũguo, nĩwe ĩkĩrehe watũmire beauty. mahiũ mao Ya matikanaiywo. beautiful gate. Wow. Thank Acoke you. arehe wana hau ota yokaga. Nĩkĩo Biblia yugaga atĩ mũthuri ũcio arĩ mũkĩgu. Ĩni nĩ wisdom ya thĩ ĩtagwo gũkĩga. Ũrimũ mũtheri. Ya Isaia 44 nĩguo ĩroiga Ngai agũtuaga ũrimũ mũtheri. Koguo rĩ, nĩ tuona atĩrĩrĩ, haha thĩinĩ wa gate ĩno ĩtagwo beautiful gate. The beautiful gate, eh? Nĩho hena nĩ wa mbere Mabaũrũ nĩo makuĩte Mahoya mahoya. Na rũri rwa Roho Mũtheru rũrĩa rũrĩhingũra ngĩti. Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Sindio? Aha. Rĩu rĩ, nĩ kwaingĩrwo, gate nĩ yahingũka, beautiful gate. Wĩra wa mbere magũthiaga kũhoya, ona no kũhoera mahoeire mũndũ ũcio. Rĩu mahoera mũndũ ũcio okĩra na aheo hinya rĩ, andũ mambĩrĩirie kũ praise automatic, makĩambĩrĩria kũ worship, gũcokeria Ngai ngatho, makiuga mũndũ ũyũ ithe tiwe. Mũndũ ũcio ainũkire na gakonia ka mbeca, tiga rĩu maciringi ĩni ũrĩa andũ acio makenire. Mũndũ athiaga akekĩra manoti ma 5,000 au 10,000. Rĩu akiuma beautiful gate thĩinĩ, yakĩmuonia, yamuoneria nginya mũtũrĩre, yamuoneria nginya finance. Ngwĩciria ethire o kũiga kabiacara. Koguo no nĩ gũcemania andũ matikae gwĩciria nĩ altar ciothe ikoragwo atĩ na powers ici ciothe. Ĩ ya negative rĩ, ya negative ndĩrĩ mahoya. Andũ maikaraga ũguo matarahoya, mendaga kũigua tũ story twa tũ Jesu. Tũguo Tũ story Jesu agĩka, Adamu magĩka. No makinya a kũgereria ũndũ Danieli, ũcio. Makauga Danieli rĩ, nĩ ahonokirio kuma ota ya dotari ya idolatry ya kũrĩa Babyloni, no o matirana nĩ ahoyaga nĩgetha beautiful gate ĩhingũke. Koguo nĩ andũ aya moyaga kamũhari ka Bibilia. Ĩyo nĩ karĩa karamakenia. Merwo tigai kũnyua njohi, makagucia kanini thĩinĩ wa wa thamaki. Tonya nyũmba yaku, ũthiĩ ũrĩe na ũnyue na wĩkenie na ũnyue ndibei ciaku, na moyaga o kĩndũ kĩrĩa No nĩ kĩramaguna. ũraigua Jezebel erire mũthuri atĩa? Rĩrĩa Jezebel onire mũthuri wake ndakenete, akĩmũria kaĩ arĩ kĩgwathiĩ na nĩ mũthamaki Ahabu, akĩmwĩra ũrĩa akĩrwo nĩ Nabothi na ndakenete. Amwĩrire, "Ikara thĩ ũrĩe na ũnyue, rũciũ Nabothi is dead." Yani nĩ arenda gũcenjania ota powers, ũrĩa athiĩ kwa huko nao matũre. Ngai akĩregana na ndeto icio. Ũngĩthiĩ ũthome First Kings chapter 21, nĩ ũkuona rũgano rũu. Jezebel na akĩra mũthuri ũyũ, na ũcoke wĩkenie, wetiga ndeto nyingĩ, rũciũ gũkĩ. Jezebel wekire kĩũndũ kĩa ota exchange powers kĩamũreheire nginya generation ciake ciothe ruo. No rĩrĩa mũthuri wake okire akĩrwo nĩ Elija, ũguo mweka nginya descendants cianyu kinya nĩ mwaikĩrio curse na thakame ciao irĩcanagwo nĩ ngui, nĩguo ĩtiguo erirwo. Ona Ahabu ona ndathire kwĩra mũtumia wake, ekĩrie makũnia agĩthiĩ kũhamba, akĩra Ngai nĩ ahera. Nĩ amenyire ota yakinya hau, ũthamaki ũcio arĩ naguo wothe ũraka gũthario. Ĩyo nĩ ũndũ ona ũrĩa meka, no nĩwona no manjanjirwo ũru. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia ũcio wĩtagwo Jezebel rĩ, nĩ roho wa manipulating the altar, manipulation. Nĩwona ona ũmũthĩ rĩ, githĩ toguo descendants ciao cigĩtũire? Na makĩrwo Jehu oka mahĩtio na rũhiũ, sword, magwĩkwo eh, wona ota ĩkĩrũa, ĩkĩrũĩrĩra andũ ao, nĩ ĩrarũĩrĩra na mbothi, tondũ moririo rĩu mwoka kuoya mũgũnda na nĩ mũndũ nĩ mworaga. Akĩrwo ĩhĩ, gũtingĩthiĩ ũguo, nĩ Elija rĩu. So rĩu nĩ twakĩona beautiful gate, mũndũ nĩ akĩhonio na andũ nĩ makena, ona arĩa matagũkenete nĩ makena nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩekwo beautiful gate. Ona mũndũ ũcio ainũkire na tũbeca tũingĩ mũno. We nĩ ũrona ũguo? Na kũ itũra rĩu maugaga ng'ania nĩ arahonire. Ĩndi rũri rũragĩũkire rwahota. No nũĩ ti mũndũ ũcio warĩ na altar ĩrĩa ya ma. We arĩ na negative, Negative. Ĩgĩũka gũcarĩnjwo nĩ ĩno ya ma. Ĩno ya Na agĩkĩrwo o ta ĩyo na ĩkĩheana kĩrĩa ĩheanaga. We tiwe warĩ nayo. Wow. Koguo rĩ, no mũndũ no akorwo nĩ negative, no rĩu Ngai oke na amũcenjerie ota na maũndũ mambĩrĩrie gũthiĩ wega, ito nĩ agũkĩingĩra beautiful gate. Kana mũndũ warĩ mũthĩnĩku mwacemania nake ũka hihi kaĩ wathakaririe atĩ githĩ ti ota yokire? Koguo Ĩkĩmuoya tokorwo na yothe. altar ĩrĩa ya ma ĩgũcenjia kila kĩndũ. Kila kitu. Automatic. Ĩnĩ, Koguo andũ matige maũndũ maingĩ. Nĩguo. Haya. Haya, tũthiĩ gate 2, ĩtagwo the gate, sheep gate. Ĩno ya mbere twarora the beautiful gate. Ĩni, na nĩ ĩrahonania na ĩgatũma andũ makene, magoce Ngai. Koguo ĩno nĩyo ĩgũtũhonia mathĩna, maruo, manakũ. Ĩyo nĩyo rĩu power exchange of the altars. Aha, power exchange of the altars. Aha. Ĩrĩa njega nĩ yaingĩra, ĩrĩa njũru nĩ yathiĩ. Na ngĩti nĩ ciahingwo. Gwekĩrwo lockdown, ĩyo njũru ndĩngĩcoka rĩu. Ndĩngĩcokerera mũndũ ũrĩ. Ĩngĩ yakĩhinga. Na yamũrehe mwena ũrĩa wa right. Alafu rĩu rĩ tũthiĩ gate 2 nĩgetha tũkĩrĩkie. Ĩtagwo ship gate. John chapter 5. Ship gate gives freedom. Ship gate iheanaga freedom. Ĩyo ĩngĩ tuona iheanaga healings. Ĩno ĩraheana freedom. Tũrathiĩ John 5. John 5. Verse 1 nginya hau 7 hau ũguo. Haya. Niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa mwathania ndugĩ nĩ kũhumbũria ndĩrahumbũria. Nĩ ũkĩinaga Ũrĩa ka praise, nĩwona nĩ gakũingĩra? Ĩ, In the ĩ. beautiful gate. Wow. Eh, thĩinĩ wa John. Aha. Ship gate. John chapter 5. Chapter 5. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ twakinyia thaa 3, rĩu nĩ njũĩ twĩ mathaa-inĩ mene. John chapter 5 from verse 1 to 7, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, chapter 5 from verse 1. He ndĩrathiĩ kũhumbũria kehumbĩra na ndĩrarora ndikae gwĩka ta hĩndĩ ĩrĩa. Haya, verse 1 nginya verse 7, atĩ thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesu akĩambata Jerusalem. No na rĩrĩ, kũu Jerusalem hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩetagwo na Kĩhibrania atĩrĩ Bethisaida. Haya, maandĩko makoiga na nĩ rĩakĩrĩirwo ithaku 5, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu na ithua na arĩa monjete. Haya, maandĩko makauga atĩ metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka, nĩ gũkorwo gwakinya hingona kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjiga maĩ, na hingo ĩyo mũndũ o ũrĩa wamba gũtoboka kuo maĩ marĩkia kunjugĩka nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Verse 5, na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38, 38 years. Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte, ũguo akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ ũkwenda kũhonio?" Verse 7, nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, "Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa." Thiĩ na mbere. Nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ, "Ũkĩra, woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware." Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Good. Wow. Ĩyo ĩtagwo the ship gate. Atĩ no ũkorwo ũikarĩte kĩũndũ-inĩ wohetwo nĩkĩo mĩaka ta 38, no nĩ ũrenda freedom, nĩ ũrenda kuma kĩũndũ-inĩ kĩu. Rĩu haha tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikarĩte mũno na ndonaga mũndũ wa kũmũtonyia kũrĩa iria-inĩ kana maĩ-inĩ, mũraika unjuga maĩ. Nona we areterera mũndũ, no haha arorio nĩ Jesu atĩ nĩ ũkwenda kũhona? Akauga nake etereire mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Sorry. Na rĩu rĩ, o terenda gũka kũmũhe freedom, tweyo ĩngĩ nĩ yamũhohire, na ĩno ĩngĩ rĩ, rĩu ĩroka gũcarĩnjia ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wake nĩ Mũndũ muoete ohetwo for Thĩinĩ. 38 years. Ĩ, na nja. Nĩ altar A ĩrĩa negative muohete. altar. Negative altar, and then ĩno nĩ altar yoka yarehe freedom. Wĩyathi. No nawe Ĩramũhete rĩngĩ prison. Prison. Aha. No nĩ yamuoha. Ĩni. Ĩrĩa nayo ndĩrenda, nĩkĩo arorio nĩ Ndĩrenda. ũkwenda kũhona. Nake Ĩyo ĩngĩ akambia nayo reasons. ĩgacokia. Koguo nĩyo yaragia. Ĩĩ, nĩ ithe tiyo yaragia, ĩraguo ũhoro wa mũndũ, na haha Jesu nĩ mũndũ, nĩ ũrona ĩrarũmĩra system ĩrĩa ĩrarũmĩrwo hau, tondũ ndĩendaga mũndũ ũyũ ahonio Ngai ndakagocwo. Haiya. Ngai witũ agĩtũteithie hwainĩ wa ũmũthĩ na tũririkane nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo rĩmwe alta nĩ ciaragia thĩinĩ witũ na tũtimenye. Ĩĩ, nĩ teno rĩu rĩ yarĩ freedom, yarĩ na freedom power, koguo handũ hothe harĩ na freedom rĩ, ithe ndũ mũndũ ndakĩohoragwo na akaheo favor na agacoka akaheo blessing cia bũrũri ũcio, tiguo gũthiaga? No mũndũ ohetwo arĩ prison ĩyo rĩ ya ota rĩ, ndakoragwo na freedom ya gwĩka maũndũ mangĩ, ndakoragwo na favor, ona bũrũri ũcio ndũngĩmũhe irathimo ciaguo, nĩwona? Rĩu koguo rĩ, tũkona ĩno rĩ ĩheanaga freedom, ĩrĩ na powers ithatũ. Ĩno Jesu ota yoka yaheire mũndũ ũcio freedom through Jesu, na ĩkĩmũhe strength, na ĩkĩmũhe walking, ndawokaga. Atĩ yamũheire Freedom. Acts, ai, nyende o John, John yaheirwo 5. Freedom. Aheirwo freedom nĩ wĩyathi. Koguo nĩ ohoka. Namba 2, akĩheo hinya wa wĩyathi ũrĩkũ? That is strength. Namba 3, akĩrwo okĩrĩtwo athiage o harĩa akwe. Walking, that is walking. Sindio? Ĩkĩmuohora na ĩrĩa ĩngĩ na gũkĩhingwo, gũgĩkorwo lockdown. Ĩyo ĩngĩ ndĩngĩcoka yagĩcarĩnjwo na Twathoma. ĩgĩcokio na kũu kwao. Ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa Gates of water. Yes. Water gates. Aha, na nĩ twarwo tuona thĩinĩ wa gate ĩno, nĩ twarwo tuona thĩinĩ wa John chapter 5 verse 1 and 8, mũndũ ũyũ arĩ prisoner Wa altar, wa altar ya negative. Ya negative. Ngai oka arenda kũmũhe, Jesu oka arenda kũmũhe freedom, na nĩkĩo ũrona ithuĩ nĩgetha wĩtĩkie twatũraga altar-inĩ ya ndaimono. Kũrĩ watũraga arĩ mũhenania, kũrĩ mũndũ watũraga ũguo. Ithuĩ we ndũheaga karũgano ka ũrĩa wareganaga na maũndũ ma altar, ũrĩa wekirwo nginya ũkĩonja. Mwaka Rĩu rĩ, mũgima. Yes. Na spinal cord ĩkĩrutanio niĩ ona nĩ njerũ ndakeheirwo, ndanũragwo ngĩanĩkagwo, ndarĩ kĩonje. Ehe, no nĩ kũrega altar yaku. No ĩrathiĩ nĩwona ũgeka ũũ. ndatũmagwo handũ niĩ Ũkarĩ. ndieciragia maũndũ nĩ serious ũguo. Ndeciragia ndatũmwo handũ rĩ, ũndũ ũcio no ndĩwĩke rĩngĩ thaa 8, na ngwendagwo ndĩwĩke kĩroko, koguo nĩ ndadisobey na caitani amenya nĩguo. Rĩu kuma hau ũguo ngĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ wega anyonire gũkũ ndĩragũtũmire nĩ ũrathire, koguo nĩ aroraga obedient yakwa mũno. Ngai akĩnjĩra no ngũherithie ũguo tu, ndiaumire hau rĩngĩ. Mwaka mũgima. One full year. Na hĩndĩ ĩyo bado no wathomithagia kana nĩ waritaĩte by then? Rĩu ndĩwamenya, rĩu ndekwo ũguo nyuma mission na no ndĩo mwarimũ, ĩtiguo? Ĩĩ. Koguo mission ndĩrathiĩ part time, nĩ ndĩrathikĩrĩria Ngai part time, nĩ ndarĩ mũhoi mũno, nĩwona? Na ta ĩrĩa nĩ ĩranyona na ĩno ĩngĩ nĩ ĩranyona, ĩno ĩngĩ yandũma rĩ, rĩngĩ ngeciria ũndũ ũcio rĩ, tondũ ndĩna kĩrathi rĩu kĩroko rĩ, ũcio ũndũ ũcio ngeka rũciũ. Nawe nĩ wathakaga. Rĩrĩa ndakorirwo nĩ ota ya positive, Ngai akĩnjũria, gũkũ ndĩragũtũmire nĩ ũrathire, no ngũherithie. Ndaherithirio kuma thaa icio. Rĩu ngĩtuĩka spinal cord nĩ yaregana, ndĩkĩonje, kwanũrwo, kwanĩkwo, ũrona? Rĩu rĩ, niĩ ndakĩrire Ngai, rĩu niĩ wahonia, ithe ndũhonanagia Beautiful Gate, ũkĩhonania Ship Gate, ũkĩhonania kwanza gĩkĩ kiugo nĩkĩo ndaoyaga John 5, gũtiramakania ihinda rĩrĩa njikarĩte, no Ngai woka na Ship Gate, niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũhonia ta ũrĩa wanahonia andũ. Koguo nĩ ndaikarire mwaka mũgima na ngĩra Ngai wona ahonia, ndandĩkĩire Ngai marũa, nderire Ngai reke njara ciakwa ciambe itambarũke, nĩ ndĩrenda gũkwandĩkĩra marũa na ndĩ gĩtanda-inĩ na ndĩkĩonje. Haya, ngĩreherwo kabuku kerũ, ona ũmũthĩ ndũire nako, ngĩandĩkĩra Ngai marũa. Niĩ ndandĩkire atĩa? To my heavenly Father, PO Box, the blood of Jesus. Niĩ itakĩũĩ box ingĩ, we ndĩũ ingĩ. Ngĩamba ngĩmũcokeria ngatho nĩ ũtũũro ũrĩa akĩhete, ũrĩa ndĩrakinyũkagia Nairobi wega, ũrĩa ndĩrarĩ na hinya mũingĩ. Ngĩcoka ngĩ make prayer request, ngĩmũhoya ahonie na he spinal cord njerũ, na kuma thaa icio wona ahonia ngũtiga wĩra wothe thiĩ full time na ndigacoka kũmũremera rĩngĩ, tondũ ndakĩrwo thiĩ handũ kĩroko, ithe to kĩroko, nderwo thaa 8, ithe to thaa 8, ndikwambĩrĩria kũ balance na mareconi marĩa ndĩ namo cukuru, ĩ to mwena ũrĩa ũngĩ no ngĩetereirwo. Rĩu nĩ ndapromisire Ngai ũguo, no nĩ ndagĩikarire na rĩu rĩ ndagĩtwarwo thibitarĩ, ngĩgĩkĩrwo maplasta kuma gũkũ mahiga ndũĩ. Ndagĩtarĩ anjũragia kana nĩ mũtĩ igũrũ ndĩragũire, ngamwĩra aca. No rĩrĩa ndandĩkire marũa rĩ ma application ya kũhonio rĩ, moko macokire ũguo marĩ kũmonje. Tũkenjera rũciũ nĩgetha tũmenye rĩngĩ kwaga gũkorwo tũrĩ na andũ akwa tũtiandĩkaga marũa ma application ma ya kũhoya wĩra na ya kũhoya favor. Na box nĩ blood ya Jesu, icio nĩcio ndandĩkire, idio ingĩ. Coka ngĩmeka ũguo, ngĩra Ngai ndakũnengereria na internet ya Roho Mũtheru. Na mũthenya ũrĩa ndahonirio after mwaka mũgima, nderirwo marũa marĩa ndatũmire nĩ makinyire. Na Ngai akĩnjĩra, ngiuga mũndũ atũre muoyo nĩ gũtũra muoyo atũra, na ngiuga mũndũ ndagũtũra muoyo ndatũra. Ndatũra. Ngĩrwo ndũre muoyo na ũrĩa ndĩraugĩte atĩ nĩ ngwĩka maũndũ mothe ndĩmeke ta maka. Nderirwo ũkĩra, niĩ ndahonirio kĩroko tene, ngĩũkĩra ngĩambĩrĩria kũ praise, ngĩtwara kĩoro na ndietwaraga, ngĩ praise. Ngwĩciria ndekĩrirwo spinal cord njerũ, to kuma hau rĩ twakĩona ndĩ mũndũ sawa. Wĩ mwega biũ. Mwathani ngagoca. Amen. Nĩ Ngai. Tũkwamba gũkinya Koguo hau. hau mwandĩke, mũririkane niĩ nĩ ngwandĩka hau, nĩ tũkarutwo hanini ũhoro wĩgiĩ Application. Application ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo To the altar level. To the altar applications to the altar level. Koguo nĩ tũkarora mũthenya wa rũciũ, Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩa tha. Na oho nĩ twatigia ngĩti ĩmwe, nĩ mũkamenya nĩ ngĩti ĩrĩkũ, tondũ twarora ngĩti igĩrĩ. Ah, twarora tuona the beautiful gate, the beautiful gate twamĩrora thĩinĩ wa Atũmwo, nĩho twathoma Atũmwo chapter 3, Acts chapter 3, ona ndikwandĩkĩte, Acts chapter 3 verse 1 to 10. Na twarora atĩ mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ magĩthiĩ kũhoya, kĩonje kĩarĩ hau gĩikarĩte hau, nĩho twarora tuona atĩ thĩinĩ wa ngĩti ĩyo ya on kĩrĩa The beautiful the beautiful gate, nĩ kwarĩ the power of prayer, nĩ kwarĩ the power of praise, the power of worship, the power of thanksgiving and the power of strength, tondũ mũndũ ũcio nĩ aheirwo hinya, agĩũkĩra agĩthiĩ kũgoca. Twacoka twarora kĩndũ gĩtagwo the sheep gate, sheep ya ndũrũme kana tiguo? Sheep gate. Sheep kana nĩ ng'ondu. Haya, Gĩkũyũ nĩ mũgũtũtaũrĩra wega. The sheep gate ĩno rĩ, nĩho twarwo tuona nĩ Jesu mwenyewe wathire na ngĩti-inĩ ĩno rĩ, nĩ gatũrũme kenyewe gacerire thĩinĩ wa ngĩti ĩyo. Kana Jesu nĩ ti gatũrũme? Ithe Jesu ti gatũrũme, aringithanirio kuma Genesis na gatũrũme. Koguo gatũrũme kenyewe Jesu Kristo ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe nĩwe wacerire thĩinĩ wa ngĩti ĩno, agĩthiĩ agĩkora prisoner. Ithe ona Jeremiah ndaugaga thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 and 2 atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yamũkinyĩrĩire e korokoro, kanyũmba-inĩ ga korokoro? Arĩ prison. Arĩ prison. Koguo rĩ, Prison gate. Yes, na prison gate no cikorwo ci cia mĩthemba mĩingĩ. No ũkorwo wĩ prison ya mathirĩ, prison ya thĩna, prison ya mũrimũ. Atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩ claim kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa John chapter 5 from verse 1 to verse 7. Twathoma o tũikũrũka nginya verse 9, atĩ gatũrũme arĩ we Jesu Kristo agĩcera thĩinĩ wa ngĩti ĩno, na acera abatarĩtio nĩ mũndũ ũcio ũikarĩte mĩaka 38 e muohe, no hetwo nĩ kĩ? Nĩ Altar gate. Yes, nĩ altar gate. Na nĩho Jesu acera ho akĩhe mũndũ ũcio freedom, tondũ nĩ arutirwo kagĩti-inĩ kau, ithe tiguo? Akĩhe mũndũ ũcio strength, mũndũ ũcio akĩhota, tondũ amwĩrire, "Oya kĩbarĩ gĩaku wĩke atĩa?" Wĩtware. Wĩtware. Na mũndũ ũcio agĩcoka akĩheo kĩndũ gĩtagwo atĩa? Ah, gwĩtwara kana nĩyo walking, Walking with God. Yes, akĩ walk with God. With praises and worship, agĩthiĩ akĩra Ngai Rĩu thengio ona nĩ tondũ ndagĩthire gwanjĩka. oete beautiful gate na igũrũ. Wow. Nĩ gũkena andũ mamuona magĩkena ningĩ mũno. Ngai. Makĩenda Ngai mũno. Koguo Ngai witũ tũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na rũciũ niĩ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, mam, Ngai atũteithia ũrĩa mũndũ angĩhota kũ approach gate ici, mũndũ, tondũ kũrĩ andũ ame haha nĩ ohe, andũ me haha nĩ monjete mũirĩtu wonjirio nĩ mũndũrũme tondũ amũciarithirie ciana na akiumĩria ũcio ti wonje. Ĩĩ. Ũrĩa nake wa breakirwo virginity akĩrĩpiwa nĩ ng'ania ithuĩ ũcio ti wonje. Ĩĩ, na akoragwo arĩ mbita. Mũtumia wa wahikĩte akĩheana virginity wake kwĩ mũthuri, magĩka ũhiki wa kanitha, agĩcoka mũthuri akĩmũtiga agĩthiĩ kuoya gacikũ na hau kana kawangarĩ. Gacungwa. Gacungwa ithe ti wonje atigwo naguo. Ĩĩ. Mũthuri methete indo na mũtumia, agĩcoka kuma wĩra agĩtonya agĩkora mũtumia ahatire kira kĩndũ athi nakĩo. Ĩĩ, nĩ athiaga ũguo. Agĩkora ngoro ĩ nyonju. Koguo ĩyo nĩyo ngĩti ĩrĩa andũ aya marabatara gũkorwo me makĩingĩra. Tũkũingĩra atĩa ngĩti-inĩ ĩno on this kĩrĩa on the beautiful gate? Tũgũtonya atĩa thĩinĩ wa beautiful gate ĩno na tũrĩ andũ monjete? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ruo aciarire kana kena wathe agĩtigwo nĩ mũthuri, kana mũthuri tũrarĩria watigĩirwo ciana nĩ mũtumia tondũ nĩ magĩa rĩngĩ rĩngĩ, mũtumia akiumĩria agĩthiĩ nja wa bũrũri wa Kenya, kana mũthuri akiumĩria agĩtiga. Koguo nĩ tũgakorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, na waya nao me thĩinĩ wa gate ĩno, sheep gate, tondũ marabatara gatũrũme. Aya mohetwo, mohirwo wĩirĩtu wao makĩrwo matikahika, ithe andũ matiohagwo. No nĩ mũndũ ũkoragwo akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maugaga atĩ niĩ ndikahika, ndareciria nĩ powerful gate araria ũhoro wayo. Rĩu koguo rĩrĩa agaigua nĩ ekwenda kũhika rĩ, nĩ mũndũ nĩ aiguaga ũguo, ndarahota kũ ciugo iria eyohire nacio tondũ gates icio ciahota nĩwe wehingĩire. Kana mũciari akauga niĩ ndikenda ciana ciakwa ihike kana ihikanie cione mathĩna. Nĩwona karũgano? Akaria kaũndũ kanini. Ĩni, na nĩ Koguo, gates. Nĩ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe, mũgatũririkania nĩkĩo ndagweta ũguo, mũgatũririkania tũrabatara a freedom, strength, na nĩ tũrabatara a kũwalk na Ngai, but tũkũhota atĩa kũingĩra gate-inĩ ici na nĩ tũrathua na aya angĩ tũrĩ anyite mĩgwate twĩ njera? Tũkuma atĩa njera-inĩ ici nĩgetha tũcemanie na gatũrũme gatuohore? Nĩ tũgakorwo tũkĩrora mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũtũikaria ona gũtwĩtĩkĩra tũgoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ, na tũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka, mũgatwĩtĩkĩra. Nĩ mangĩratuoire mathĩgĩ ĩĩ nĩ maugire aca No tũtumia nĩ rĩ. maronire beautiful gate. Wow, na attraction. Na the character The of character of attraction. attraction. Na wacoka warona altar cira connect. Ngai witũ akĩmũrathime, nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ndona he mũndũ ũkũndũmĩire message akanjĩra atĩrĩ, atĩ ambia bishop atuchungulie hivyo kwa kamera. Nĩkũnyandĩkia atĩ atuchungulie hivi kwa kamera. Kwa hivyo haya, nĩ ngamwĩra mũthenya wa rũciũ njigue kana nĩ agoka gũcũthĩrĩria oro ũguo kamera-inĩ, agĩcoke agĩcoke. But nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ Friday, haya, nĩ tũgakorwo tũkĩnyitania thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ o rũciũ tena Friday, na tũikarĩire gĩtĩ gĩti atĩ nĩ maũndũ magarũranĩtio, tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ihinda rĩnini nigetha tũkorwo tũnyitĩrĩire bishop. Rĩu nĩ mũhonu, no kũrĩa ararĩa akĩnyuaga tũtawa o kahora ũguo, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. No harĩa mwĩrĩ warĩkia gũthukwo no ũkoragwo nĩ ũbataraga kĩndũ gĩtagwo nĩ ũbataraga hinya, thaa ingĩ nĩ ũkoragwo naguo wĩ mwĩrĩ wĩ mũweak, agagĩbatara ihinda rĩu rĩa gũkorwo akĩhurũka. Nĩ tũmwendete mũno makĩria na tũgakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na tũgakena nĩ tondũ wa gũtũikaria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũria altar ĩrĩa ya ma ya Ngai mũtũra muoyo, na niĩ ndũrie altar ĩrĩa ya ma, nake mama tũrie altar ĩrĩa ya ma, na ndĩrenda ngwĩre kũna nĩ tũkona Ngai na gũkũ thĩ nĩ tũgũtĩithio nĩ Ngai, na gũkũ thĩ tũtongio nĩ Ngai nĩ andũ, na nĩ ũcio nĩ tũkahutia kaũndũ kau nĩgetha andũ mamenyage ũtonga nĩ wa gũkũ thĩ. Tiga kugaga atĩ niĩ ngũikara gũkũ thĩ ndĩ andũ matige gwĩclaimaga kana kwĩrathagĩra makoragwo Maũndũ matarĩ. athĩni gũkũ Nĩ thĩ. macoke hota-inĩ rĩa ya multiplication. Ĩĩ, tuone indo cikĩrekererio. Favor. Ciũkaga ihenya. Wow. Na gũgekĩrwo lockdown ota ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, koguo aroiga fedha na dhahabu, Ciothe nĩ gold and ciake. silver belong unto our God. So may the Lord bless you and amwĩke wega. Mamhoera andũ aku no marathime. Ĩĩ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarana na ithuĩ wega na watũtongoria kĩgongona-inĩ gĩtheru na ngĩti ciothe iria ũkwendaga tũhungũrie ũmũthĩ. Ngumo na rũgoci nĩ ciaku. Ndakũhoya ũtũrathime na ũrathime mũthikĩrĩria na ũmũteithie mũndũ ũrĩa ũrĩ na rũri rwaku oke na nĩgetha amuohorithie o toguo tuona atĩ acio mathiaga kũhoya na Jesu nĩ marĩ na rũri rwa Roho Mũtheru na nĩ mahotire gũthiĩ kũgĩra arĩa angĩ na makĩhona na gũkĩgĩa maũndũ mega. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa. Tuonana mũthenya wa rũciũ no tũgagũcokeria ngatho na no tũgakwĩra ũrĩ mwega tondũ ũtũraga ũrĩ mwega mahinda mothe. Twauga nĩ wega, twarana na ithuĩ, tũrania na ithuĩ, tũrathime na irathimo iria itarũmagĩrwo nĩ ũru thutha. Proverb 10:22. The blessings of the Lord adds no sorrow, but adds peace and joy in the Holy Spirit. Nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku, rathima ndungata ciaku ciothe iria irĩ gũkũ bũrũri, arĩa magũthikagĩrĩria ona arĩa matagũthikagĩrĩria, marathime. Reke ũmũthĩ marare marĩ arathime. Nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Tũhoe nĩ tondũ wa we ũngĩenda kũhonoka. Uga Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ mwĩhia ngĩhoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatigana mehia na mawaganu mothe, ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũhonokia. Ngai mũtũra muoyo, nĩ ndahonoka na ndoimbũra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndagũtĩĩa nĩ tondũ aya mahonoka, magitĩre marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩkunĩka ithuothe na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amũkĩra ũgoci ona nĩ mũthenya ũyũ watũhe wa kana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twagũtĩĩa tu na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na tũgagũcokeria ngatho ona nĩ gũtirĩra na kũnyitĩrĩra ndungata yaku Bishop John Githiri na kũmwĩka wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũmũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũkiumĩrwo wega nĩgetha tuge ihoya rĩa Ithe witũ tondũ nĩ tũgĩikaraga ona ithuĩ thĩ mũno. Koguo tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku na nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ agwĩke wega, Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ akuonekanĩre na Ngai witũ akũrũĩrĩre, akũhithe na agwĩke maũndũ mega. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe, tũtiroerera ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida na to mũhaka. Aca, nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ magegania ma Ngai. Mamu ndũkĩmaugĩre ũhoro na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Rĩu mũtigwo na wega na mũrathimwo na nĩ tũkuonana. Mwathani atũhingũrĩra mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũĩ nĩ mwĩhokeku nĩ agatũhingũrĩra ithuothe na nĩgetha tũgĩcemanie haha mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime. Bye bye. Salimia hao wengine. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ona Bishop nĩ post thĩinĩ wa kĩrĩa yake, thĩinĩ wa timeline yake, nauga I'm so glad that you tuned in. Be blessed and may your breaths be deep and uninterrupted as you sleep well tonight, and may your dreams be filled with peace. Good night my friends. Shalom. Nĩ post ĩrĩa twagĩposterwo nĩ Bishop akĩmwendera ihinda rĩega na Ngai witũ. Wona wagĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook account yake ĩtagwo Bishop John Githiri nĩ ũkuona hau na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria nake. Ngai amwĩke wega. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũrũĩrĩre. Twamwendera ũtukũ wĩna kĩrathimo. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha ithuĩ tumĩrie na rwĩmbo tũine hanini. Rĩrĩa twĩrute rĩu nginya nĩ tũrĩrũgaga na ndarama. Koguo reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha twambe tũrũge hanini na Ngai nĩ egwĩka wega. Tũhũrire makobi mbere. Rĩa ndarama. Ya Akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho.